ndekire uguo ri ndirarota ngimira ngimira ndathie kioro ngiuma kioro handu handigirie wega ngakora ndikurutite nguo kana uguo rona njikirite igoti ngithie kimunjamu kiu kiana thutha ni kinyitire mai kiroto kiu kirangia undu ucio kiumira ngadirari Thika Road ni kurageire bunjo ndiraga gwa kugera ndirathie riu njokete na guku uguo ndorete Nyeri aria mari Rift Valley na magathie uguo marorete na ku nona mundu anyititwo ni borithi atekumenyaga ni akinyiritwo akahe haria anyitirwo uguo ndareka gwacoke wakorwo uma na t-shirt utwara uguo ni borithi riu hana ho ndiro guka kiundu kuragia bunjo nyingi ndanona andu mekite maundu ciana ikahurwo totari mutumia kana muthuri angiagana ri ni koraga ciana ni iranyitwo ni mirimu itareka atia niguo ta imagine kwenjoy gwaku gwa sex kwa ndagika 3 wathie na andu eri 3 ugicoka guthie mucio ugakora mwana waku ri ena kimurimu ratwa thibitari ugatinda ikarite hau raini-ini airitu aitu ni murenda kuhikio ni andu aya mureta kabira na he kindu kimwe murakinyira kiga kiu kiao rumira biu kiga kiu kia mumbaruia kina kivyo no rumira kiu kia munjaru ungimenyera ni uthire kuhoerwo guku wathie kuhoerwo guku wathie kuhoerwo guku wathie kuhoerwo guku wakiria hunjia 5 ni waguruka ni uthire kuhoya kirira gwa kurino ni uthire kuhoya gorera kanitha-ini uyu ni uthire kuhoya giki kingi andu acio marigagia gukorwo mari aguruki na ti ngoma magurukagia ni gutakania mahinya Nindakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega ni maritwa makwa njitagwo Simon K na ngucokeria ngatho ni undu wa gwithikira go subscribe thini wa platform ino na ngikorwo ndu subscribe ite kindly oye ni support tu na go subscribe na ningwiraga wacemania na video ciakwa ugetikira go share. Karibu sana muthenya wa umuthi ndina undu mwega muno na undu mweru ndirenda gukuririkania tondu ni ndirona andu ni makoretwo makinjuria Simon muri ona buroti muri ona migunda buroti ciho na ni courtesy of Tayari Lands and Housing na mugunda uria ndina guo tha ici ri ndina tuburoti tutakirite 15 let me say 15 of them na tuburoti tutu ri ino ni commercial na ni nguririkana hindi ndatangathite migunda hau njendetie migunda te 5 na mugunda uyu mugunda wa mbere uria ndawendagia twawitaga Katutu commercial na mugunda ucio ndawendia andu ni makenire muno na magitharana na ihenya muno na ndina mugunda ungi o hau riu handu twitaga Katutu na Katutu ni tauni nene muno na andu aingi aria mendagia migunda aikore mathikagire ndi njui ni muiguaga ni mendagia migunda na kundu kuu ni kuguritwo broti muno ni Agikuyu uguo we wi Mugikuyu tondu ngiaragiria ruthiomi ruru rwitu ndugetigire kugura broti kuria ugi ati ni Ikamba-ini Wakikuyu ndio wamenunua maploti huko na magurite migunda mingi na nikiorona nginya ringi migunda ya kuria ni rathiikaga tondu riu ni igite na goro uguo ngikorwo wi hau na no wende handu commercial handu riu no ngiaka ka apartment in future handu ti hangi ni hau broti cia 50 by 100 ndirakwenderia ciringi 180 cash na installment 200 ukaigirira deposit ya 50 balance ukareha na mieri 6 andu aitu itikirai kugura migunda ku taru kia kiu haria kiri kana mugunda ucio hari uri view ko mugunda ucio wi handu hangi hihi guku Gikuyu-ini tondu Gikuyu andu ni ma exaggerataga migunda muno broti te undu ngienderio the wa mita 1 point ndika no anyita uguo ni kundu kwega na rami hau rami haria ni urona rami haria tauni ya Katutu hau actually mugunda uyu wi thiini wa tauni ya Katutu wi thiini wa tauni tondu director njiraga mwene uria wendetie Katutu tauni mugunda ucio ona uyu no wake uguo ni nyitanite kumaanisha tauni yo iko extend nginya hau tuthii kuria andu itu tu invest na ni kundu kwega kuria nginya ungienda gwaka kundu gwa guikara ni ugwaka okoro wi diaspora ungienda handu ati woma na ku handu ri ukaga kahorero tai na maundu maingi utajenga hura ithimu ino na ihenya 0715 999909 kana ni uhure na 0724333313 ni kundu kwega muno na ni ndaku guarantee na ndaku assure kambuni ya Tayari ni ngwiraga ni kambuni ya kwihokeka I have worked with it ona ndire ndaruta wira ihinda inene na kambuni ingitware ndutite wira na kambuni ya Tayari kuma rire ndambiririe gwika maundu maya ma YouTube tukoretwo twi nao matiri matunyana matiri marituhiria andu maundu
mugunda uheagwo wendagirio ke mugunda na title taru ugo ndakugethera ngiriuga na ria ni mugunda na title. So mko karibu sana. Undu ucio ngeguririkania ikorwo i muciari na we hau wina mwana waku ungienda akorwo akijoin thukuru ino itu Skymo Creative Training Institute. Na guku twina arimu very professional na arimu gawe waigwa gikwira uguo itikio go ndirakwira nima na ciana ni njui no ni cikenaga muno riria cioka guku tondu ni turamabundithia maundu maingi muno ta ma film production na ringi ni twekaga atiriri ona mundu ya kothi ya film peke yake ri ni tumuheaga tu top up twa tukothi tungi taru ko ni maundu ma computer packages nona maundu ma AI IT tubika shua kothi iria yothe mwana waku arathoma ni tukumuhe top up ya kothi ingi at least akiuma guku agakorwo eki equipite wega. Twina film and media production mwana waku angenda kuruta wira TV ni na ndimwiraga riu kou ni njuhireire muno maundu-ini macio. Okoro ni mwena wa engineering twina electrical engineering, electrical installation, solar installation, CCTV installation twina cio guku. Mwena wa IT ni nduta cyber security and ethical hacking twina maundu ta ma programming, software development na ngagikuria wewe muciari we hau tiga ku hesitate. Ona angikoro hihi we diaspora na ni ukwenda guthoma kothi imwe ya iria twina cio tuhurire thimu tugukwenrol wega muno wina kuu na ni urikaga kothi yo online wenda gwika certificate kana diploma ati we no uhote kwaya diploma yaku wina kuu na tugukuhe mathaa tukwaka na schedule yaku irio uri hana we diaspora na tarutha ici ndirona arutwo no mathiete makiongagirika a diaspora ndina arutwo kuma Dubai, Gulf countries, Germany, UK kuguothe tondu hena kothi turaheana na ni rabatarania kuri andu ingi muno kindu ta digital marketing. It is something that no mithome we kundu guothe maundu ta maya ma IT maigiti practical no uthome we kundu guothe ugie certificate yaku. So tuhuriana na namba ino ya thimu 0724 333313. Karibu sana mwiroreri wakwa we kuria guothe uri ngetwo Skymo K na twina Evangelist Martin Ndongo. Hi. Karibu sana Evangelist. Yes. Uletwa hapa kule. Na sina ubaya, nimeokoka. Niguo. Rais Bwana ni Yesu. Amen. Na mwokozi wa maisha yangu. Amen, amen. Cokerie Ngai ngatho. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuoka mbere ya ruci-ini ruru tugucokeria ngatho ni undu wa hau tukinyitie Mwathani. We Ebeneza, we ndiye unafaa, hakuna mwingine kama wewe. Na tondu turorete hingo ya Ngai haha hena uritu ndakuhoya ririkane bururi wakwa ihinda riri Ngai na kuria turorete maundu ni marekika maratumakia tugitire tu no tuiguire tha na especially ni undu wa twana turia tunini tutoi undu maundu maya magithie na mbere tuohere asa Kenyans na Ngai utuhe another chance na wale ambao Mwenyezi Mungu umeita ili wa kusafu wawezeshe kukaa kwa laini ili Mwenyezi Mungu utuonee huruma, utubariki, utuinue. I cover Kenya with the blood of Jesus, and I cover each and every citizen of my nation with the blood of Jesus. My Redeemer, ririkana uria uhonoketie na ukandika maritwa mao ibuku-ini ria muoyo no kamehokera maundu umaririkana muthenya wa umuthi umahe hinya mweru twagwitoga tuiguira thoga tuigua here with Skymo twachifunika na damu yako Yesu Kristo. Roho Mtakatifu nena kati yetu na unene nasi, unene watu wako vile unataka, na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Twina thikũ tuteriganite. Turigaine last week. Riu ni twikira video igacoka igaikara tugekira igiri ithatu igeka ati. Riu ino ndiwe kauma ri. Na rucio ni cinko ya maandamano. Ndaigua kieha. Na ndaigua kieha ni undu wa rucio. Ndaigua kieha ni undu wa haria turorete. Ni tuma kuma haha twina mwaka na nuthu tuthie githurano ka twina mwaka umwe miaka iri next year mweri we nana hau uguo ni mwaka na mieri iyo umutu mweri ni mwaka na ta mweri umwe haha twa kurora ri ni hahiu to ni ndiwe John kioneki hwae ndiona kumirite fujo thiini wa Kenya haria mundu arari ri ndanacoka na kuria kuraumaga thina na thina uraumaga Nairobi. Okay. Riu wakorwo ni ndiraikaraga tari uguo njikaraga Ruai-ri undu ucio kiumira ngadirari Thika Road. Ni kurageire fujo ndiraga gwa kugera ndirathie riu njokete na guku uguo ndorete Nyeri. Aria mari Rift Valley na magathie uguo marorete na kuu. No na mundu anyititwo ni borithi atekumenyaga ni akinyiritwo akahe haria anyitirwo uguo ndareka gwacoke. Wakorwo uma na t-shirt
utwara uguo ni borithi riu hana ho ndio ni guka kiundu kuragia fujo nyingi na ni githurano-ini haha ai thigari cia jeshi irajia kurwa thigari cia jeshi ciranaga ni sisi tunashukua ni sisi tunashukua ifujo iraneneha oyo thamaki kana ki andu marajia kura okay na ni ha tugithie hau githurano-ini ni sisi tushaku ni ithuĩ turoya sisi tunashukua riu mari battalion mari forces tuciite igire stream igire cirajia kurwa riu ni njui ni iriku na iriku ndirenda kuga ndikandehere fujo no ni ndio ni forces igire irarũĩra ũndũ ũrĩkũ ucio ni sisi tunashukua riu ri ndiramenyaga iroyagwo uria wihoeku no kurari hingo ya githurano na ndiũ kana ni thutha wa results kana ni thutha wa ki lakini niona kafujo aina hiyo na riu andu marora urora gothiete na kuria uri gugo ni ko gwithayo uguo ri wakorwo warugamite Thika Road wetereire ngari ni getha uthie Nairobi kana ugithie kuria urathie ri ngari cia tiga uthie no urie na Thika maguru niguo aria na mathiete na acoka na ikamba-ini no kandi ona thina ucio umite Nairobi nizahoya Ngai atuiguire tha tondu haha ri ti gutheka niguo na andu aria mena interest ri ni andu anini muno thiini wa society ingitua kuga andu aria mena interest ni getha mangituika interest ya powers okay andu aria mena interest cia powers ri in fact ya gatungi matara thiini wa Kenya matingikinya 300 no andu acio mena interest niguo no matume bururi ugie na fujo tondu o mundu arenda uria areka atia o mundu arenda ni ndari kuhinga Moi agiuka kuma na Moi agiuka kuma giti-ini ri hau mbere hanini ri ni ambite akiamba akihura opposition na njira nene muno riu hingo iyo o mundu wothe wakararagia thirikari akoragio irura ndiroba cio twitaga 110 wana ira ndiroba kiu kia white kihuana station o tugigita station wagoni kiho kira ndiroba kiega o mundu wothe otaiguana na Moi auma guthutha ni kikari kiu haria warugama wathie kwa address andu thigari cuma nyahunyu igakuhura itiri undu iragwika kuhura ona daily base my sister ari umwe wao ni ahurirwo Wanjiru we Wanjiru ni aturagwo ni Moi tona kathi ya kuga bunge guku kwi majini ati athiaga akoga ni kuri macaitani bunge akoya Biblia agaikia mwena uria wa opposition gwitu ni kuri vituko aigua kiro ni njaragia muno ri ti kwenda niguo kiundu gikuo athi bunge wo uguo athi ya bunge akoga kwina majini agaikia Biblia mwena wa opposition wa thirikari tondu makire opposition gwitu ni kuri vituko icio together this is on hii kitu iko juu sana tuiguirwo tha ni Ngai niguo tondu maciana iria nyingi ikuhera ri tika nino wageria kwikira kiratu-ini kia muthuri umagarire athie akua ciana ciake cie nyumba cietereire ndati ni aroka muthuri umoragirwo Kayole iko Kayole ni kwari na ici muno mundu uyu ari muici akigira Nissan ya namba 18 akiuma thutha ni thigari mari aigana ona ngari-ini iyo omwe thutha ni thigari ri na guku ni getha uke 18 uguo yukaga uke tanaumira ndondora ri thigari no iciroraga handu haria hena space ni getha matiga create commotion ngari iyo ikirugamio ni borithi makiraga kurugama haria athire kuhandirwo uguo makiuma ri merwo maume moete moko na iguru mundu mwari ngari-ini iyo ri aria muici tukiuge tondu twacokire kumenya ndari mundu mwega ekira Godfather na inyatha akiuma atengerete ati ni kurarora niguo muthuri ucio iteirio rithathi na ari muici iratu ikiuma riu news ikionanio hwaini ri majambazi walipatikana na wakapigwa risasi na polisi nona upande wa Dodora na hau adui kaheta wa Moroto heta watia
Moram, sijui Moram Police Station, KPLC hau. Ciana ikirora news tondũ twakimenyire ũhoro rĩ. Cionage ithe. Kama kauga, Ngai, angalia yule ako na socks kama ya dadi. Ngai. Akoretwo kamona ũcinĩ rũa kiuma. No ciana ũguo cicuhagĩrĩra ithe agĩthiĩ kuma mũrango-inĩ. Angalia yule ako na socks kama ya dadi. No rĩu nona ahũrĩtwo magũrũ matirona mũtwe. Igoti gĩcoka gũka rĩ. Nĩ ithe. Ni wako kiruo heruo rĩ. Rũu nĩ ruo. Nĩ ciana ikwĩrĩirwo nĩ ndĩciguagĩra tha. Rĩu rĩ harĩa tũrorete rĩ. Hena kaũndũ kahiana ta ka mũthemba ũrĩkũ. Ũcio. Tondũ rĩu rĩ ta rĩu kũngĩbamio kũngĩũka kĩũndũ tũrĩ o haha rĩ. Ndiũĩ kana nĩ warĩ kuo rĩrĩa thirikari yendaga kũgarũrwo 1980. Kwarĩ 1982. Itatu niĩ ndakĩrĩ mũciare evangelist. Ndiarĩ mũciare. Hingo thirikari yendaga kũgarũrwo rĩ. Hĩndĩ ya COP. Oho Nĩ twarĩ gĩcagi Nyandarua. Rũcinĩ rũu rĩ. Kwahetũkire helicopter ta igana cigereire thĩ. Helicopter ta igana rĩu ciokire igereire thĩ ciakinya harĩa hekana ka open igathiĩ thĩ wa mĩtĩ cigĩthiĩ gũkinya harĩa igũrũ rĩa mĩtĩ rĩgatonya handũ hena ka open ciagera ka thĩ ũguo wakorwo mĩtĩ igana nyũmba ĩno rĩ na haha hena kĩwanja rĩ cikahaica igũrũ wa mĩtĩ igathiĩ igũrũ wa mĩtĩ igacoka kawanja-inĩ niĩ haitũ tondũ he kĩ open kuma harĩa mũciĩ ũrĩ gũthiĩ ũguo bara he kĩwanja kĩnene mũno kĩigana ta kĩa mĩbira maita matatũ ndege icio ciokire igĩikũrũkĩrĩra hau thĩ icoka ciakinya harĩa gwĩkĩambatĩrĩra ciathiaga ikĩambataga ũguo cigĩũka gũkũ Nairobi rĩu twacokire kũigua ũhoro wa thirikari nĩ ĩgarũrirwo mũndũ gwĩtwo Leonard Mambobotera akĩaria yagarũragwo yarĩ na Moi yarĩ na Moi yendaga kũgarũrwo nĩ ũũ Matiba nao yendaga kũgarũrwo nĩ mũjaruo ũmwe etagwo Cuka no tũiguaga nĩ Raila warĩ behind na rĩmwe mũthuri ũcio Raila rĩ orio kĩũria kĩmwe tondũ nĩ oririo nĩ ndiũĩ kana yarĩ CNN akĩũrio tĩki yake ũhoro wa kũgarũra thirikari hingo ĩyo warĩ atĩa augire ũguo nĩguo kwagĩrĩire ihinda rĩu no ndahotire nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo bugubugu na thĩna nĩ ũcio rĩ na maũndũ marĩa macokire kũrũmĩrĩra rĩ ciana nyingĩ ciatereirie aciari hau itũraga ciugaga kairĩtu gaka getagwo Helen Muthoni rĩ baba wao githĩ ndakwĩrire bomb blast ndiũĩ nĩguo njiguaga akĩheana testimony ta imagine mwana ũcio gĩcagi etereire baba wao nauga Helen ugaga maica make mathũkĩire hau gũthoma gwake gũtiacokire gũkorwo gwĩ kwega kuma baba wao eka atĩa rĩu niĩ nĩ ndaigua kĩeha tondũ atĩ andũ arĩa agima nĩ megũkua ndaigua kĩeha nĩ ũndũ wa ciana iria igwĩka atĩa ndiũĩ kana nĩ ũrathiĩ kũndũ kwĩ ng'aragu Simon K ũgakora mũtumia wathiĩ kũmũcerera niĩ ndanacera kũndũ ta ũguo mũtumia agathiĩ gũcera gwake nĩ mũkũrinũ marĩ thĩna mũingĩ nĩguo niĩ njikarĩte tũikarĩte hau tũkĩaria rĩ nĩ ndendete gũcerera andũ acio mũno gĩcagi na baba nĩ anjĩraga ndigage ũrimũ ũcio mũtumia ũcio athigire twaru ũguo agĩcoka agĩcaria kabici na spinach thaburia ĩrĩa akimaga nayo rĩ arĩkia irio tũu twahĩa rĩ amĩinamirie akimage ainamĩtie tondũ rĩu rĩ itingĩkimwo ciaraganĩte thani ndarora ciana iria irahana ta ithano rĩu rĩ ndiarĩ mbeca tondũ ndakĩrĩ gĩcagi ihinda rĩu atĩ nĩ ingĩaugire reke thiĩ nduka-inĩ ndĩmagũrĩre mũtu rĩu wamona na thĩna ũcio wa matigo atĩa niĩ nĩ ngwarĩria andũ arĩa mũndũ ũreigua tondũ rĩrĩ mũhunjia no ũkorwo na V8 na no ũkorwo na milioni 5 na nĩ ũrenda mamũraka ũdecide gwĩka maũndũ nasty ũrũmĩrĩre mũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩkaga maũndũ arĩ wiki nĩguo thau thirikari yo hingo yendaga kũgarũrwo rĩ harĩ andũ arĩa macirikianĩte na ũndũ ũcio kwĩka nĩguo problem nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa makwĩrĩire Nairobi ciana ciao ciarutia thĩna ha ta imagine hwaĩ-inĩ ũmwe we ũguo rĩ ũteinũkĩte ona ndikwenda kũ imagine mũhunjia na ndĩrenda andũ othe tũingĩre iratũ-inĩ icio imagine twana twaku tũu ũteinũkĩte hwaĩ-inĩ
maisha mao ni maharaga na hau no ni kana ka beti bayo kahi magithika nyina gagathie gagaturia maru hare irima-ini gakenyitira gicuma-ini giki gakarora thiini tondu gatiri no menyo we mundu ina hakiri urona ki riu ni nguga atiriri na ni nguga due respect hata kama wewe uko na interest gani ona gikorwo ni shaitani uri kurarutira wira ni tucokwo ni ungai hanini niguo turore kiria kingikora kiria watiga ciana iria ciana tigwo ni aciari ao magakua mwiritu ri aikitio ni muthuri umena andu ao na maikara kwa muthuri ni akua muthuri ucio atika ciana ta ithano na citiga na mutumia ni umirio bara ni brothers na sister kana andu akwa muthuri ta njira ciana icio iri ao ni thina huana atia muingi muno riu ni ndirareria andu aria marata riu ri na ni ndirahoya Ngai tu atuiguire thari gikomba ni iraheire gikomba hau raigua haratigarire ita mita 40 kuma rũĩ-inĩ ũguo nĩ sehemu ya rũĩ nĩkĩo gũtanahĩa no ngwenda gũkwĩra ni rita rĩrĩ gĩkomba kũracinirwo ũrĩa gũtarĩ gweka atĩa gwacinwo ta imagine mũndũ ũrarĩha nyũmba kabiacara kau nĩ kwarĩaga economy harĩ ĩrĩ ciana ciaku nĩ cingetwo thukuru nĩ aroete karũni aboost wĩra ta imagine Nairobi tũrĩaga mũhuko we wanyitwo nĩ mũndũ wĩna interest ciake mũndũ gwĩtwo Simon K akuhe mbeca na akuhe betoro na akwira uthie wike ona tuge ni gugicino kuracinwo toti gwicina ugikoguo kaundu kavureka ri maciaro ni urageria ku imagine niki ni ndaigua ke ndarorire gikomba uguo kwanja heka video kamwe karekirwo ni mundu umwe hwae handu ngorofa-ini aroire gikombe yothe uri hite nginya gakinya mwisho nie ndaiguire kieha niguo dona wira uria urarutirwo kundu kuriku riu kuri andu matekurihira ciana ciao nginya hau twakinya ni mahara korathaka no angi ni maguruka ini na no iringi tondu ni njui wanaruta biashara ri we mundu akoragwo ainvestite kila kitu yako iko hapo ni kuria riu we ni nyendete indo cia hardware na tiri mwenda neti indo ni mundu ni Saturday hwaini rucine mundu akajite indo ta cia 10,000 gathie town na mbeca iria ciothe ndina cio tondu no hau nduri kindu gia kuiga ngagura indo iria ciothe ikwendekanaga gatwarira mundu nduka-ini ngithie gukinya ri ngakora ndari nduka-ini ngahura thimu akerwo nengera cio hwaini ni ngugutumira mbia nduri mbeca nginya cia kuria ugatiga itirira indo icio ha mundu ucio gicoka guhurira thimu hwaini ni ahoririe thimu ni he mutumia arendagiria mahua City Market na ndingiaga kuga uguo tondu ni muhuru mutumia ucio ndamwetagiria mahua etagwo nyina John City Market madoma na mahua na no uria mangire kuma kwi mutheke na ngofu ndatiga ndareha ngoka ngamwigira akanguira baji ta 40 no amenya mutumia ucio ndandeha baji twendagia ngamangana meri akaganuite mutumia ucio agombaga umuthi akagomba rucio akagomboke ndamwira ndenda mbeca kanja thiuke Saturday rucine ni ukungora ringi ni Friday mangithie rucine ndanoka wira mutumia ucio mbeca iria ciakwathire nacio angikionera thayo ko ndangiona thayo no hawezi pata amani tondu riu ri ni mami mutumia ucio ni ta mami na ni muhonoki ni arahunjiria na ni arahe horo wa Ngai ndagerie kuingira ni ndagerie kwa mutumia ucio ajira ni mahua maria mothe ndarutaga kina ngofu maingi ni ndamuheaga tondu ni ndamuhete gitio nona mundu urahe gitio nake agakua ana ni ri mutumia ucio nguagira mahua ta maita matatu wiki akanjira thiu goka Saturday rucini ndendangia ni ngukuhe mbeca ni ona ngiuma kayore ri mbeca cia kuigana itireka atia magicoka uthii gukinya thoko ri ndari ho na ndi ahoririe thimu tukathie wiki ingi Ngai ngirona andu ta acio oye we no aria macini gikomba muthuri njui Ngai ngiromona muthuri ucio ainvestire na ng'ombe ici cia gukama wanyita na ainvest na ng'ombe icio cia gukama ri riu ng'ombe icio imwe aguraga tondu imwe aguraga already ng'ombe irakamwo ri Waikaikara ri ugakoranga ng'ombe ni nganyondo ni ciikite ati ndiu ni kijiragwo cirwaraga ni masatis something riu ri at the end of the day ri no na gutwika no wendirie ng'ombe icio cirio ringi nyama no gakora ringi ona ni aragurire ng'ombe ona ndiraruta iria ingi ni ndwaru riu ndrenda imagine ruo ru mundu ucio ahuthirite kindu milioni na mbeca na hatire handu hangi na ni karuni aroete na ni athii hathara wa indo icio riu njire riu ri
mundu uri urarutire tondu ni mundu umwe urathire uguo na bara arathie mari eri kana mari 10 kana mari aria marakiriri tondu ni njitikitie gikomba ndina cino ni mundu umwe andu acio maraumirie uguo maroya ngari marathie maratonya tauni marathie gikomba maratiga maita kana meka uria marekire iracokera mundio mwaki na maraikara makirite uguo makimenyaga ni kuhia kurahia andu apa maraninire mathaa meri matari matonya kundu kuu Ndegwa ta wiki imwe mbere andu a Kenya Power ni mokite no andu a fire maraninie ta mathaa meri ndegwa ta mbere ta wiki imwe mbere andu a KPLC ni mokite magatinia thitima ri motive yo niki ni andu no na atongoria ma tutongoragia no ko ni kuri andu makarigiriria mahana ta kiria tondu ingi nio mekaga maundu macio ndeke ngwire sorry to say tutithie kunene niguo tutanjiririe kuona maciaro ma andu acio na mitugo iria marekaga atia very true na mitugo iria mararutaga tutithie kunene tutanjiririe kwionera tondu tamenya maundu mamwe ni ivo ngai no ngai uria tondu ngai ni aroragira na ni arona ri urenda he mandiko maugaga mundu uria muthingu arihagwo ni ngai na ni arathimagwo magacoka makoria uria mwihia irihi riake niki arihagwo atari arauma kundu kuriku o guku thi riu te imagine riu we ni weka maundu macio mundu uria urakujaji ni ngai we ukiendaga na utekwenda nie ndanona andu mekite maundu ciana ikahurwo totari mutumia kana muthuri angiagana ri ni koraga ciana ni iranyitwo ni mirimu itareka atia niguo ta imagine kwenjoy gwaku gwa sex kwa ndagika 3 wathie na andu eri 3 ugicoka guthie muci ugakora mwana waku ri ena kimurimu ratwa thibitari ugatinda ikarite hau raini-ini wa muno hiraki Simon ndika ni rona mundu agwite tari kibaba akagwari wiki consequences cia mehia maria andu mekaga ri ngai ni ahuraga andu ukoraga generation ciana ciaku ni irakinywo ni kiundu kiriku kiu ta imagine we riu uguo huana waganite guku na guku na guku na guku ugacoka ugithie gwaku muci rucini ugithie kuma ri kana gaku gakagwa wagatwara thibitari ukerwo ni ndagitari ndari murimu wacoka mahoya-ini ngai akwira mawaganu maku ni monginyetie ku what are you supposed to do before iyo mambo ifike ni gutigana na waganu na tondu andu matirutaga ri andu no guthie mathia mekite atia he proverb yugaga ngwarie horo wa mundurume sex and women will ruin mekuruini iducigiri cithukagia ngoro ya mundu nake mutumia mundurume na mbeca nake no cikumuthu itondu riu thiku ici ni ndirona balance ya equation itarathie miena yothe no ndugi imagine ugikinya gwaku mucii ugakoraga ciana iria wendete ciothe nicio icio urakorwo mwana arwarira na guku witagirwo uri ungiari na kibaba na guku na to muhaka te imagine ukirite oguo kora thaka na iringiri ya mwana ni evangelist mwana wakwa ni ari arwara muno ndahanaga ta itari nomo na na ikarire thibitari ya kuwe mieri ndu ndirenda imagine kiundu kiu ukimenyaga ni nie ndeheire mwana wakwa ni hau ni ho ndirenda ucoke kiundu kiu ri no rehete gwaku ni kiu ngi avoid you avoid everything that you hokwiraga no ni muthuri urahonjire haha wagwitukira ngofu muhunjia nginya ngwitira muigana riu ni umwiraga tondu no gutheka nyona mugitheka ndigikwira ni ndigikwira miaka iria mundu enayo ri evangelist ri ni enda kumutwara kurigo riu weri na nginya ndi mwite gukari uramutara ki aca ndathikire uguo thingo imwe githiria muthuri handu ndathiete kwendia indo cia hardware ndaingira nduka-ini ya mendagia indo cia thitima ngikora muthuri uragura hau no ni muthuri muthomu tukiarangia twanjirie kwaria uhoro wa maundu maria mwekikire AJM ni makuire ngianjia kumwadress na mundu wakuire na ni njui rugano ru kumana na mundu umwe waria mari hau agikua ngimwadress na perspective ya uria ndoe muthuri ucio andorire uguo akinjira ni
I disagree with you. Digwetekera o address concerning the case of that man. Miaka ĩrĩa ĩnayo rĩ ndingĩnjĩtĩkĩria o address that issue. Ndũngĩnjiguithia miaka ĩrĩa ĩnayo no horo ũcio ũraria rĩ. You are very young to address me on that point. But the fact is niĩ nĩ njũĩ everything. Niĩ nĩ njũĩ ni kĩrĩa nyonaga ũndũ ũcio anjĩrire tiga kwa address rĩ ndĩũĩ from A to Z na nĩ njũĩ ũrĩa gwathire tondũ mũndũ ũmwe warĩ hau no wahire story ĩrĩkũ ĩyo ũngĩcoka uge atĩa ndũngĩkararia mũndũ ũcio ndũĩ rĩu kĩrĩa ndona Moi mũthuri ũmwe mũrata wakwa arutaga wĩra gwa Kenyatta rĩ anjĩraga Moi nĩ aheirwo muma nĩ Kenyatta hingo ĩmwe etagwo Kamau na muma ũcio ndwanyuagwo atĩ nĩkĩ wanyuagwo Kenyatta nĩ anyuithirie andũ muma na ti mehia tondũ mũndũ arĩ othe nĩguo ona ũngĩhingũra kanitha harĩ kĩrĩa harĩ muma ũrĩa ũheaga andũ nĩgetha makũrũmĩrĩre wĩtĩkio wakwa nĩ ũno niĩ nyendete ũno ũcio nĩ muma nĩguo rĩu mũthuri ũcio anjĩra Moi nĩ okire rĩmwe gũcera mũciĩ wa Kenyatta agĩkora Kenyatta ndeharĩirie Kenyatta akĩmera mamũcerie na kũu ũguo nĩ mamũtwarire kũndũ marigũ-inĩ na kũu Kĩanda rĩu rĩ mũthuri ũcio nĩgetha ahe rũgano rũu anjĩraga atĩrĩrĩ rĩmwe mena Pangei rĩ maikarĩte ũguo tondũ nĩ mũthigari wa borithi na ũrĩa nĩ mũnene Pangei akĩrĩ mũnene rĩ Ngai akĩũria mũthuri ũyũ atĩrĩ we rĩ ũkinyĩte kĩrathi kĩrĩkũ mũthuri ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ hatirĩ kĩrathi nginyĩte angĩkorwo ĩna ndigiri tũhanda marigũ nayo na gũkũ mũgũnda Kenyatta nĩamera tũthiĩ tũkahande marigũ agaikũrũka na mũgũnda rĩu amũria rĩu rĩ ndigiri ciaku na gũthiĩ kũhanda marigũ tofauti nĩkĩ rĩu anjĩra atĩrĩrĩ Moi rĩ nĩokire kũu na ndiũ nĩkĩ mekanĩte na Moi na Kenyatta na nĩ haigaga mũndũ ũngĩona nĩ arema mũno mũkanie rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ rĩ kaũndũ kau ndaigua akĩhũthĩrwo nĩ mĩcũkĩ ũngĩkania mũndũ rita rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ one ndaraigua rĩa kana mũhũre rĩu Moi ndiũ nĩkĩ mekanĩte na Kenyatta agĩtuĩka no nginya akĩgũthwo kĩboko agĩtonyirio kũu marigũ-inĩ agĩcoka agĩcokio nyũmba na agĩikara thĩ nĩ hega nĩguo Kenyatta nake akũgũra nginya mũndũ mũgima Kenyatta we hora thaka na Jomo Kenyatta ndendaga wana Kenyatta ndendaga itherũ rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩkuhĩrĩria rĩu ona Moi ndakuhĩrĩirie haro ĩyo nĩ Moi nĩkĩo nake atuĩkire mafia na gũikarania na Kenyatta nona hingo endaga kũgarũrwo nĩrĩo amenyire kumbe nĩ hivyo nake akĩruta njũgũma address andũ arĩa mareka maũndũ tondũ maũndũ nĩ tũgwĩka atĩa nĩguo nĩ tũkwĩonera na inyuĩ mũreka mũmenyage mwĩna ciana mwĩkĩte atĩa mwĩnacio mũciarĩte ũngĩendia bangi tiga gũtinda ũkĩra andũ arĩa angĩ ciana ciao nĩ irathiĩ ũũru tondũ we ũrĩ ũmwe wa arĩa marendia bangi na mageka atĩa nĩguo he mũtumia ũmwe endagia njohi Naivasha oririo rĩmwe handũ nĩ journalist aganĩtwo nĩ ũrĩa mũtongu akĩũrio atĩrĩ nĩ journalist akĩhonjua we tondũ nĩ wendagia njohi na nĩ ũrĩ njohi brand nyingĩ rĩ mũirĩtu waku angĩtua gwĩka ũhiki rĩ no ecuba ĩmwe ya njohi iria wendagia hingo ya ũhiki ũmũtwarĩre arĩ gift ndangĩmũtwarĩra augire ca nĩkĩ ũguo arendia kĩndũ gĩa gũthũkia andũ twathire rĩmwe Utawara nona andũ amendagia ice mũthuri ũngĩ wĩtagwo Monarĩ hagĩũka mũirĩtu ũrendia ice akiuga nĩ kũgũra no agira akĩra mũirĩtu ũcio atĩrĩrĩ kabla hatujakula wewe kula nĩguo moja nimekununulia yale ambao nĩ mũirĩtu ũcio ndarĩire nĩ rohe story atunĩhirie maitho tondũ amenya ũrĩa kĩrĩa na ndangĩrĩa nĩkĩ kĩu kĩndũ ekĩrĩte rĩu rĩ mũhunjia nĩ tũkiuga nĩ monthly period ekĩra nĩguo ena STD disease tondũ mũndũ wĩna ngerangere ũyũ gũtirĩ mũrimũ atangĩgĩa na gũtirĩ ũndũ onake no endia haya nĩ wekĩra monthly period ĩyo wĩna STD disease wacoka nyamũ ĩno wamĩkĩra rĩ keki kĩndũ gĩothe kĩngĩigwo fridge gĩtikuaga nĩguo nĩ wanyita maĩ macio wacoka wamatua ice wacoka wathiĩ wanengere mũndũ acamage
na wĩna STD disease ona mũndũ nĩ anjĩrĩria kũnũka gũkũ nona ũkakoraga harĩ mĩrimũ ĩho ĩgĩagwo nĩ atumia a gwĩthũa ũngĩhutia fluid ĩyo ũcoke wĩthũe na maitho rĩ ona mũndũ anjĩrĩria gwĩka atĩa mĩrimũ ĩmwe ndiumaga kũndũ kũngĩ na nĩkĩo twĩrwo tũikare tũrĩ andũ atheru nĩguo mũndũ ũcio tatu arĩ na mũrimũ wa STD kana ndũĩ atumia nĩ marĩ mathĩna maingĩ tondũ na gũthiĩ kĩoro arũgĩrĩrwo nĩ tũmathugumo rĩ nĩ raithi mũno kũruta virus hau nĩguo we nĩ wanyita wekĩra kĩu magĩkĩraga wekĩra AC-inĩ na waringia wacoka wa freeze watwarĩra mũndũ ũngĩ arĩe ice icio nĩ 200 wenderia andũ 200 wamenderia kĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ arona kĩ magigi kĩndũ kĩ magigi no kũrĩhwo nĩwe balancing of equation no kũrĩhwo nĩwe Ngai arakũrĩha na kĩ na igũra na ciana mũtũrĩre waku ũrarĩ na mũthuri mwega ũrarĩ na mũtumia mwega o rĩmwe gĩgoka gĩgaita na ndumo na ngwĩre o nini top up mũhunjia no ũkorwo ĩna thĩna mũingĩ mũno wĩ mwanake ucoke oe mũtumia nĩguo ũmũhikie mwagĩa kana ka mbere mwanjie gũtonga mũtongei wĩmenyerere mũno tondũ no ũkorwo tonga ĩna mwana ũrĩkũ ũcio ũngĩmweheria raini-inĩ yaku menye ũtonga nĩ gwĩka atĩa na gwitũ kwa baba gwitũ baba hikania rĩ kwa mami nĩkuo kwarĩ ũtonga mami mwena wao nĩ atongu piũ baba nao kwao marĩ athĩni ũũ wega nĩguo rĩu akĩona ngaro ĩno akĩhikia nĩguo kwa mami nĩkuo kũrĩ ũtonga nĩguo na magĩikarania na magĩtonga mũno mũthee akĩgĩa indo mũndũ wa mbere kũgũra ngari njerũ Nyandarua nĩ makinyire handũ makĩmenana na mami na mami akĩũra agĩthiĩ gũikara na Nyĩrĩ akĩũra maikarire mĩaka 15 matarĩ hamwe no kuma harĩa mami umĩire mũciĩ ũguo baba anjĩrĩirie gũcoka thĩ agĩũka gũkua mbeca iria arĩ nacio mũndũ warĩ mũtongu atigĩte 1.8 no cio arĩ nacio bengi nona ũtonga warĩ wao wa mamu wanyu rĩu no ũhikie mũtumia akorwo nĩwe wĩna ũtonga nayo tindaga ũkĩhũra gĩthũri gũkũ rĩu ũngĩmenya na kĩ mũtumia wĩna ũtonga wahuanaga atĩ ũtanahikania twanjie hau warĩ mũgũthe nĩ ithaa ona to mũtumia ũngĩkorwo na ũtonga Ngai no amũhe kana ka mbere kana ga kerĩ kana ga gatatũ gakoke nĩko kena na ũguo ndarirĩtie tũmaũndũ rĩu rĩ mũtumia ũcio akiuma raini-inĩ yaku kana mwana ũcio ehe raini-inĩ yaku ũmenye down follow yaku nĩ eka atĩa nĩ anjia nĩguo rĩu rĩ mwanyu unite mwatuĩka mũthuri na mũtumia wona Ngai nĩ anjĩrĩria kũmũhe ũtonga ta ikara wega wĩcirie ta mũndũ ũrie ũtonga ũyũ wĩ naũ nĩguo tondũ ũcio wĩ naguo angĩehera ekũrũmĩrĩrwo nĩ ũtonga kũreka atĩa nĩguo rĩu ĩyo nĩ mistake ĩmwe twĩkaga mũno na nĩ kũrĩ mũngĩkĩhikania nake thĩne ĩni kwĩ mũndũ ũngĩoya wĩ mũtongu thĩne onawe nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrora mũndũ ũrĩa ũreka atĩa na nĩho ũhoro wĩgiĩ kũhika mũhunjia rĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩ sensitive mũno na ũkĩheana advice ona andũ arĩa ũrahe tiga kuona mũirĩtu tondũ nĩ athakara tiga kuona mũndũrũme tondũ nĩ handsome tiga kuona gĩthũri tiga kuona magũrũ ma sport go beyond tondũ rĩu rĩ tarĩ tuge mũndũrũme nĩ wakoma na atumia 100 ũkuĩte andũ 100 thĩinĩ waku ũtarĩ wahonoka andũ 100 ũngĩteithĩka rĩrĩa ũngĩhonoka Jesu Kristo akuohere nĩguo akwehererie mũrigo ũrĩkũ ũcio no ũngĩaga kũhonoka ũkorwo nao no ĩnao thĩinĩ rĩ andũ 100 ũcoke nĩ wakua nĩ wakora mũtumia nake wĩna 50 mũrĩ andũ 150 nĩkĩ gĩtangĩthiĩ na mbere kũu ndũngĩthiĩ na mbere ona ũngĩtũra hau rĩu rĩ no ũhikie mũtumia ũrĩ ũgĩe ũtonga na no ũkorwo wĩ mũtongu mũtumia ũkera-inĩ yaku thĩne ona rĩrĩ na nĩ ndaheana ka example kau ona mũrata niĩ rĩ ndikwĩraga nĩ nyendagia ngari na ndendagia ngari mũno kwanza ona itaneka maũndũ maya ndendagia ngari biũ rĩu niĩ he mũrata twacemanirie nake na arĩ mũrata wakwa o mbere kĩuguo rĩu no menye ndambĩrĩire wĩra wa kwendia ngari haya na agĩkĩnjĩra na ngari yake arendia ngĩmĩendia ngĩmwethere ĩngĩ njega akĩgũra akĩona kawĩra gaka no tũruta kathio wega akanjĩra twendie no ndendia ngagũra ĩngĩ endia akagũra ĩngĩ no tareke ngwĩre ũndũ ũmwe
tondu kwari ngwiciria twakoretwo tuma hindi ya covid ni hindi ya covid ndigwiciria he hindi ndendia ngari toria ndendirie ngari hindi ya covid ni andu matari wira ni ona ndakimakaga ndendirie ngari ma riria andu aria angi mararira nirio ina mbia na gitirifu kiu nikio ndahikanagia uguo riu ni ona ndiai na hasu ona brother yakwa njorera no mureka mucemanio wa pre-wedding riu arona ndiratindanira riu mwana kio cio ndarikia hindi ya covid ni yahituka riu ni ndiragiciria wira ni ukuhinguka wega biu no ni ndaikarire na mwana kio cio almost 8 months na muthenya uria tungioyanire nake ma ona ndina customer kwanza ni ndirikana hindi ndina customer endaga kugura Prado na ngari yo ni ndariaga 150 no biacara yo ni yagũire mundu umwe ndakwira atiriri hindi yothe tungiathire na mwana kio cio deal ne kana biacara-ini gutire kindu gikaga ati onake ndiendagia riu ri andu mekuo rules mahuana uguo na ti ati matiui ucio niguo wira uria marutaga wa shaitani tondu ithuĩ tũĩ shaitani no gũkomania ati ngomoka gwaku no thiri uri na mutumia wene shaitani aratuma andu ake nigetha oke athukie kiu Ngai akuhete na waga ugiri ni agutigeka atia niguo aharagania na uragie thina waumire ha na ni mundu okaga guspy uria hari okinyete na hari angithukiria akamenya na ni spirit ni ndeka atia niguo ndiagwithia he mundu ndirahoire ha muthenya ungi reke nguhe rugano rwa riri ni ira kurariri Tuesday Monday Monday rucine niguo ngiuma guku ndathiana Kinangofu Monday tutionanire ni twaririe ukinjira ni urathi naku rucine ndakinya rwakari ngihurirwo thimu ni mundu niguo mundu uyu ri ni ambite kuhurira thimu ta thiku igire hau mbere na issues na mathina na mona guthina thinite na maundu erirwo ni Ngai na matiahingire no ni muremi ni tori ungiandika mundu akorwo ari muici tari ungirwo ni Ngai undeithie ri kana nie nguteithie ri ucoke ndakurehe sako-ini yakwa njiririe kuiya ri ona akorwo ni Ngai uraritie ni ngukuiga ndukunjiga riu uguo niguo ahuana riu mwana kio ri hari maundu eritwo ni Ngai thuru mutumia fulani ni akamurathima ndiaragia uguo na ni macokaga kuigua ni manjuragia waririe uguo na nie tiguo ndi ndiraria kiria kiho ni ngithii gukinya kwambata rwaka karonda bauti-ini ri akihurira thimu kioya na hurira ri ngienda kuguthwo ni ngari kidabo camping hau yukite no igwa ni thimu yake ndoya riu ni ngienda kwaria na mundu ihinda inene njikira loud speaker ngamiga giti-ini haha thi twaririe tukiaria ngiambata yothe ngiumira njira ya guthie Kimende riu nona haria ronda bauti hau ngari tiga nigetha ithii mai mahiu ngithiuruka ngigera iguru ngioka kumira haria bara iracemania uguo handu harugamaga thigari nigetha bara icekehe riu turere rimuru ri nona uguo tumagira njira ya rwaka nie ri kirori giukite haha ndiu kuria marori mahetwo rutha magerera inio marori we giukite haha kiharuke riu ni higo ndarikia njira ino njarie ndakinya haha haceke ha ngari ya mwena uyu wakwa na mwena uria kaburu tiaka tunyamu tu twa gukombora getagwo aki tuuba karugamite mukira-ini wa bara kaburu ndereba ucio no ecirie kumira bara o rimwe atarorete andi thimu-ini no ndagerie gukinya break ngiarugamire riu ngiuga nguhuraga kari gaka ndikuhura rori rori ni gwika ngero nake Ngai agite ni njugaga wina Jesu ri aguthiaga mbere muthuri ucio akurithirie ngari uria ungirekia kiraci o rimwe kana uria ungikinya maguta o rimwe aumirite bara na kirori nikio giki ngidecide no ngugutha nie ndingikwereheririo niki ndiwe niki kiamweheririe niguo no decision iria ndageire riria ndonire uma ni ndekire mathabu ngiuga uyu ndiramuhurira hau murango-ini tondu the speed ya igana ni acomoka na ni ta mwisho wa nyumba ino niguo kirori giki ni hakiri ciakwa ciarutire ira hau ta calculator kirori ndikugutha uyu kugutha hau murango-ini tutindikana na kuu tondu gakari gaka ni kanini ni ndiu niki giakeheririe bara tondu ni tari kweherio keherio uguo na ukihituka uguo kaigua ta side mirror ya hutia no ndari thimu-ini ndoririe mwanake ucio atiriri na ndahitia kugutha ngari ndangitinia thimu yake rĩngĩ tũgũtũra ndikamuoera rĩngĩ tũgũtũra tukamuoera thimũ tikamuoera thimũ andutirie kũ tondu niĩ rwaka twathi na ngamunegenagia
kamwe no njigire thimu-inĩ mũno tũrani no horo na no ndenda gũtinda ũkĩnjũkia na thutha na wĩ mũremi na nĩ andũ arĩa ũheaga appointment ũkamwĩra ngũhũrĩra thimũ rũciũ thaa 5 thimũ ĩyo ya mbere nĩgetha kĩahũrĩre yatinũkire na ndahũrĩire ndambire kũmũcirithia rĩu rĩ takorwo ũteiguĩte mũngĩerirwo ndĩkũ mũngĩrerwo ndĩkĩ Njabi ndakwĩra no ngwatirie Mangũ nĩ mwanake ũrĩa uma namo ndĩraria ũguo mĩtambo ndawa-inĩ na nĩnjũĩ nĩagũthikĩrĩria video ĩno ende kana ndende no ũkorwo na ndoĩ nĩarũmĩirwo nĩ spirit irĩkũ cirutaga wĩra thĩinĩ wa ciahĩtirie haigana atĩa no menye niĩ nĩ nderirwo nĩ Ngai rĩrĩa ũgũtũũra ũkĩhoya mahoya marĩa ũhoyaga watonya nyũmba gwaku no gĩkoma na thaa 9 ũkahoera ngari ĩrĩkũ ũngĩkariganĩrwo nĩ kũmĩhoera ihoya rĩmwe gũkĩe ndũkanamĩingĩre niĩ ngiuma na ngari ũguo menye ndikũmĩhoeire ndĩmĩhũraga U-turn ngainũka kabanjĩtie Uber tondũ nĩ njũĩ ndĩgũcoka nĩ njũĩ ndĩgũcoka tondũ rĩu naniĩ nĩgetha ngakĩũria Ngai ũrĩa ngwĩka rĩ nĩ gũkoraga mĩkosi ĩgokaga ĩgũkorete ũgakorwo ũcio nĩ wakũhĩtia na ũcio ararĩ mũndũ wa rita rĩa kerĩ kwenda kũhũrithia ngari nĩndahũrithĩtio nĩ mũhunjia ũngĩ ahũrĩire thimũ rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ rĩa kana rĩu rĩ angĩkorwo mũndũ nĩ arakũnaca na thimũ rĩ aya mareka maũndũ matekũmaka tũrorete kũ niĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩ na ũndũ ũcio nĩ wangire mũno ngĩhe andũ lift ndahe andũ lift rĩ na nĩ mamakire mũno tondũ ndarĩ na gakari kega mũno ngari njega ũrona nĩ ngari njega ya mũndũ rĩu nĩ wakĩhe mũndũ andũ matimenyaga no rĩngĩ nĩ ũrathimĩra mũndũ gacicio-inĩ gaka na wagire no rĩa ngakĩkĩ no tareke ngwĩre harĩa ndamaigire rĩ ngĩũka gũikũrũka ngĩkinya harĩa Clayworks harĩa Gĩthũrai na nĩguo Clayworks heho rũma ndakinya hau Clayworks rĩ ngĩona harĩa mbere hena jam na ithuĩ ndigũkĩambia gũ slow down ni mũirĩtu aumire thutha wakwa no igua ndĩ jamu-inĩ rĩu na ndarũgama na nĩ rana ngwĩciria arĩ speed ya kĩndũ 120 okĩte rĩa kamũtĩ ndokire ngũthĩtwo ũkĩgũthĩrĩrio kũrĩa indo iria ciothe ciarĩ buti ndacionaga gũkũ mbere nginya ndambirie kũria Ngai kaigwathiĩ atĩa ngĩcuka reke ngwĩre kũrora ngari ũrĩ hana ndĩngĩripĩyo na ndaikaranga kĩndũ ta ndagĩka 10-15 rĩ mũndũ ũmwe hau no akũhoria ũkinyire agĩconfirm angĩmwĩra nĩ nginyire ndĩ sawa no rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũmire menye hau hauma na thĩna rĩ nĩ ũrĩ wakorwo nĩ ũndũ immediately ũgeciria ũkarũndũ ũkamenya nĩ ũhoro ũrĩa rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagũthirwo ndauma rĩ ndaugire atĩrĩrĩ nĩ andũ acio haire lift nona na nĩ andũ a kanitha arabu niĩ nĩ ũrĩa mumaga handũ na kũrĩ andũ mekio no uma ũrĩa mumaga handũ ũguo rĩ ngakorwo nogete ona ndaumaga ha studio ngira mũrata atĩrĩrĩ ndũkĩngue ndĩ mũnogu tamaka mũndũ ũcio mama barabara athiĩte speed ya 80 agũthire ngui papacirĩ nduthi ngari yakwa rĩu amĩgũthire ngua akĩona ngui ĩgĩkĩra ngĩmwĩra ĩrĩa ngui akĩgũtha nĩwe aracoka mwene ĩrĩa nĩgetha akĩgũthe kĩgui na bamba yakwa yothe ĩgĩthũka nĩ ngui ũcio nĩ mũndũ ũhana atĩ ũiru hingo ĩno kwarĩ hingo ya mĩcũkĩ he mũndũ ũmwe na nĩ arutaga wĩra mĩtandao-inĩ ĩno augire akuire andũ Thika Road akĩmarora ũguo akĩmaiguĩra tha Thika Road agĩũka nao nginya taũni agĩũka akinya Koja nĩho amaiga rĩ nĩ ũgũkinyithia ngari nja hanini na nĩ Nairobi ũrĩa kũrĩ wana na Kanjo agĩthiĩ gwĩka cabi ũguo ngari rĩ ĩkiunĩkĩra thĩinĩ na ndĩna rũrũma augaga niĩ andũ acio ndakuĩte nĩo ũmwe wao no arĩ na mĩkosi ĩrĩkũ ĩyo rĩu niĩ I don't trust people na ti kwaga trust people atĩ tondũ nĩ ndĩiganĩtie mũhunjia niĩ mathĩna marĩa nyonete nĩ manjiganĩte nginya hau nginyĩte na andũ arĩa magwĩkaga ũru nĩ acio hete gĩtĩo mũndũ ũcio onaga nĩ wendete mũno no gwĩkaga kĩũndũ ũtarĩ weka atĩa ũtarĩ weciria ũguo ona tũgĩka na tondũ ndayari ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa andũ arĩa maracinire Gĩkomba na nĩ ũndũ wa andũ arĩa rĩu tũrorete haha marenda mathũkanie tondũ
ni marenda mathukanie nigetha tugika campaign ha ukorwo na maundu maingi maungoma matari mega ndio ona uguona kugia bunjo hingo ya ithurano no shaitani no nui hari andu aria makorwo mari front line niguo andu acio makorwo front line ri tacokana thuthai urie hingo ya andu aria hingo aria Moi atura no nginya crashes andu aria ingi uyu masportagwo kero ni atumikaga ni ahuthikaga ri mahuana atia he mundu mwari muici kundu gwetagwo ndunduri wetagwo ndumu wa muthigani kamundu kau kari koru aturaga huraga ndunduri gwa kiongo mwanake ucio ungiacemanirie nake uguo ndietagwo kana twamwitaga Rajabu kana twamwitaga he kaundu etagwo na ni akuire mwanake ucio ungiacemanirie nake muthuri ucio muthenya uguo umurore maitho makorwo mahiana ma leopard uraro munoro uguo kona ina sura etari yake ya kawaida mundu ucio oragite andu nginya akagia ngumo itura riu ndirenda acoke andu acio matuirie mundu ucio riri agaruka atiga maundu macio ni undu wa ukuru kiria kimukoraga niguo muthia kunywa cai nake mukawa athi kuruma indathi gegore kouma ukamurora uguo kamuiguira tha reke ngwire maundu maria mundu areka o thino mari hagirwo ku na riu nduri ukoragwo interesting no nduria serious ni ati Ngai akurekagiriria riu akanjia riu maundu macio ekire macoke gwaku riria we in need of issues niguo ni ri ndikuga uguo tondu ndio wa rucio no ni ndibaga idea riri ndire mukuru no kaundu gaka ukoraga muciari kana mundu ni arwarire atuika njaga yake no ateithirio ni ciana ciana ci muthambagie te imagine riu we na iretu no eremwo ciana ciaku nicio ireka atia ya guthambia no akiona njaga ya muciari nie ndikuga andu matikangue urue no nie kaundu kau nikagikiraga nganja tondu Ngai angikorwo akwendete no korwo rimwe na mwega wa Ngai ti Ngai gukwenda tondu Ngai ni akorwo atwendete ikwari ithuĩ ni ithuĩ turegaga Ngai ungithie mwena muru wa Ngai we no rikora thoni icio igika atia na nigetha nake mwana ucio arekererio one njaga ya ithe ri kana ya nyina ri onake hari ndwekite atia uguo na mwana ucio no agaya na definitely ndo agaya kirumi nie ri nigura ndoni njaga ya mami ona ni mukorete uguo na ndona njaga ya mami ri undu ucio ndwekire atia ndwangenirie ithe wa my wife arwara ri ero ni ndagitari aikare mucie akerwa nywe dawa ri twamutwara kwi mama mathari akarega goka guku Nairobi agoka akanyitika ukorage ni anyitikire aremwo ni gwithira ethiira kioro riu muthenya umwe agita my wife rucini kairitu gakwa itoka ni ngira mutumia akwa na ndi niki giatumire ndimwire uguo ngimwira we wimenyerere muno ndukae kuona njaga ya mamua ya baba wanyu toria ni ndonire ya mami turaga ikiaga niguo ngimwira tiga guthie nake for the no iguaga haria mundu igua no amwira undu na ni muciari wake akaguthikiriria muthenya ucio my wife ni athikiriria akirwa kire kia atuma unjire ndige guthie ri no ngukararie na njeke atia agithikiriria ndathire my wife agaguthie ri muthuri ucio etire andu mari itura rika riake hau eri makorire ethiirire kioro nyumba uriri etaga my wife agake atia kamugirie nderire my wife na nie ti Ngai wanjareirie wimenyerere ndugetwo ni your father uthio mukore ni kioro enakio uhiane to kumuruta njaga nake riu muthenya mwiri ati tukia akiaria hau na thimu riu ri mwiri tu wakwa riu ri ni ugwitikira mamwe tondu hakinya handu hangiri ni uri kora ri undu ucio uraitigera ri ni wikire tondu no nginya undeithie ni ri ndaiguire statement yo ngira mutumia wakwa tamenya muthekire arenda uthio muteithie no ukorwo ni athireire kioro no ndiahititie ndamwithie ciugo icio igwa muthearia ndugathie kuona baba wanyu please reke atinde nyumba iyo na giko reke atinde nyumba iyo na ki na giko we ngoma ni muru ni gucoka arware akome Kenyatta IDH ni na nyina abo itukoyana tugathie kumuona ni na kiberebere giakwa ri ni na kiberebere giakwa ndenda nginya hari we mbere nigetha twaranirie we muhujia ngithie gukinya haria gitanda-ini ri
Nui break ni ciaga gwakora mundu ni araharwo ndi kandi uri weharirwo rimwe uri weharirwo ingimenya ndiro ndu tojo ndiumaga nyumba we ngikora o hingo muthe macuka mothe matire marutwo ni andu a marutaga ira thibitari mabru maihuire gikogo riu nui idea yake no ende ndimuhumburie ndimuhererie cuka ucio nie riria ndonire hau ana ndorire tondu mai mamu ariho nari na mutumia ungi twitaga tata ni wao nie ndathire ngimahituka ngirigwo tari kindu ndona kana tore ungi wa thimu nigetha mathie tondu nie nguthiite raki mbere nginye ho we uga nduri wa haro bara nie ni haritwo rimwe ngai ngienda kuririkana muthenya ucio gwika uguo ngendia ni ndendagia riri ndendagia haria Doni Home ri he handu twitaga police line police line ri we uma Jacaranda ri no na ha nyamu ino itagwo atia supermarket ino nene rahigurirwo hau tumitaga ki itagwo Tajumo kana itagwo ki iria Doni itagwo atia ni rariganira tondu Keimoro ikayora kaitagwo ugithie na kugithie Doni Home ume ugereire njirathi-ini ugithi Kayore uthiite Kayore itagwo atia nyamu iyo itagwo Tajumo kana itagwo ki something like that opposite hau Moro yo ri ni hari handu twitaga police line hakitwo nyumba nduika ni thirikari yakerie yakire cikaragwo ni borithi theri ni hatagwo police line waikũrũka gabaraka wahũra karonda about uthi uge opposite riri haria supermarket haria ta nyamu ino ethire ri na he riri he gabara gaikũrũkite he gacira tiga kau riu kau ka mbere tiga gaka haria supermarket ethirire umite na Jacaranda tiumite na town haria supermarket yanjiriirie he gacira gatonyete na ni hau riri he handu ya nene ndagia matangi nginya mbao ya handu kona-ini tuhetaga police line andu ni moi hau riu ni ndagira ikomba ngathii ngagira waru akoni kunia ngagwira itunguru na neti ki uguo nie ri no thukirwo ni ndogo ruga ni thukirwo ni nda ni ngiuma nyumba ri he ndawa itagwo riri itagwo ki ndawa itagwo atia ya nda ti wakoti tubucid ri ningi hari ndawa we ndanyuaga gathukira ni ndamenyete ni ndigithie gikomba ngithie kuma ngari ngigua nda yakwa ni rathiete kwenda kuharwo ndigwa kurururu ngiuga reke nyue ndawa eno kinyua ithatu nigetha thina uyu wike atia ndikiri ndanyitwo ni thina ndi ku thiini ngai riu ni njigua tari malaria nie ona ngikwira nyua ndawa waigua thina nyua antipoison ri tondu nduyu rireke nie ndio gikomba ngigura indo ciakwa to hari indo ndathiite hingo ndendagia mifuto ndagura mifuto gikomba ngoruria nie ndarikia mifuto ikihurwo bathi ri ngigua ndani njihiire niguo ngiciria njarie thibitari ria i hakuhi ngikira ntaguko niguo nikinyumba kinene muno gikomba ngira kwa ndagitari nie ngithie kumutaririo ya ndiraigua ri mau ngimuria kioro kiha kioro haria kiriri ndi haha ri ni tothiuruke nyumba ino na haria mwisho na ni kundu open riu ndoria ndagitari kioro kiha ndigwo horo ndo wathira reke ngwire ngai ngihaya wahe wono gwati goka riu ngikinya kioro mari mathiru ngiruta mubuto ndaurutire ku kioro batiri ndari na kigoti kiraihu kiaretha kiraihu riu no kio gitikiri ni ndaigira kioro ri ngiona to ni magithirire ri ekethambia mubuto wakwa ngihura thimu tauni he mundu ari kuo riu ngimwira ngai ukagikomba tondu nie haria ndiri nie riu nginya mubuto ndiri nyitirwo ni kwiharirwo ndoria ndagitari kioro kiha kamwira nyumite ha ndagitari thie kioro haria ndiri ndaya ni ni ucio ngikinya kioro ni mari mathiru ngai na ni muiritu uria wathambirie muiritu wa wira wa thibitari iyo ri oire mob ayuka athiete uguo nyumite thutha uria nguthiite to mumire mibuto-ini kuria nginya kioro agithambagia na ndacokire gicoka thutha wa thiku cigana na ngimuhe 500 riu ndanyitikiire gikomba riu ri uria okire ri ni agiukire
na ndagĩtarĩ nĩ akĩheire ndawa obvious na akĩnjĩra nyambe njikare withini nĩgetha thĩna ũcio wambe wĩke atĩa rĩu niĩ rĩ ndathumbũragwo nĩ nda makahuana tarĩ malaria niĩ rĩu indo ciothe nĩ ndagũrĩte no waru ndagĩrĩte ti magoti no waru ndagĩrĩte matunda nĩ ndagĩra nginya avocado gĩkomba rĩu ngĩgũra rĩ ũrĩa ũgũraga indo ciothe ũkona no warĩkanĩria no iga rĩ nĩ ciakinya rĩ ngĩigua nda nĩ ndehire ngĩũria mũndũ ũrĩa ũranyenderia ngĩcitiga hake ngĩmwĩra reke njarie thibitarĩ nyambe thonde tikuo ndĩrathiĩ kũhaĩra reke ngwĩre nĩguo ngiuma kĩoro rĩu ndarĩ ona kĩgoti uma na kĩrĩkĩro kĩgũraikĩte kĩgoti ndĩrethuranire thibitarĩ rĩa gwĩkaga thoni mũrata wakwa kwandĩka mũthenya mũtumia ũngĩ mũrata wakwa na nĩ mũtongu ngari akĩnyitwo nĩ thĩna ũcio umĩte kaya ũrĩa athiĩte taũni agĩthiĩ gũkinya harĩa karĩma igũrũ ka ndoni harĩa reri-inĩ rĩ agĩathimũra na nĩ igua atangĩharwo no harĩ nĩ ngari-inĩ anjĩra rĩu rĩ nĩ ũhunjia rĩ ndigirwo ngwĩka atĩa na nĩ yake ti matatũ yarĩ personal yake rĩu amĩrũgamirie kando agĩta mwarĩ wa nyina akĩmwĩra rĩu niĩ harĩa ndĩrĩ nĩ gwathiĩ ũna no naĩ na rĩu ndingĩkiuma nyingĩre mũkainĩ ngahoe kĩoro tondũ horo nĩ wĩkire atĩa nĩ mwarĩ wa nyina amũrehire nguo ngari-inĩ. Yes, karibuni sana nĩ twamũgeithia eroreri aitũ twĩ haha ndĩna director na Mr. Kamori ngwĩciria rĩu ona nĩ ngũgwethera rĩtwa CEO twĩ haha na nĩ tuoka twĩ gũkũ mwena wa Katutu wĩ haha etiguo na haha nĩ twendetie broti Katutu commercial etiguo tondũ barabara nĩ weno haha haha ona ndikwenda kwaria mũno mko karibu sana rĩu haha nĩ harĩa tugaga ũngĩhĩtio hinge maitho ũguo atĩ uge atĩ reke ngokĩra rũciũ ũgakora hatirĩ by the way haha nĩ thĩti harĩa twatangathire broti igĩthira no tukũ ũmwe rĩu twĩna mũgũnda ũngĩ haha na nĩkĩo tuoka ndĩ haha ndĩ na Kamori na director na nĩ ngwenda matũgeithie mko karibu sana tũtagwo Simon K reke tũgeithio nĩ Kamori tũcoke tũgeithio nĩ director Kamori. Mwĩroreri wa Simon K TV na niĩ ndakũgeithia niĩ Kamori Simon andũ aya niĩ ndwaraga site mahũra thimũ no niĩ twaragia nao ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno Simon tondũ mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩa tũngiuga kũririkanwo nĩ Ngai nĩ ndĩrona harĩ ũrĩ kuona kanyamũ gaka haha karĩ nĩ Ngai ũtũririkanĩte koguo ndĩmere maikare hau director nĩ gũkorwo agĩtũtake through koguo nake mwĩroreri atuona hau nĩoe ikinya na akĩambie thabarĩ ya ciĩko. Yes, wow, thank you mũno Mr. Kamori. Director wĩ karibu sana. Asante sana. Rĩu rĩ Simon nĩguo geithia andũ aitũ nĩguo tionanĩte nĩguo no Ngai nĩ agĩthiĩte atũtwarĩte wega na tũkehoka onao o harĩa mũndũ arĩ nĩguo atĩ Ngai nĩ amũigĩte wega nĩ amũgitĩrĩte nĩguo o toguo Kamoriga teng'ere tondũ kidogo mwaka ũcio nĩ wanyitana kidogo nĩguo no ũyũ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ agũkorwo ekĩte maũndũ mega koguo toguo Kamoriga andũ arĩa othe na taitũ ciao nĩguo koguo andũ magakorwo makĩgĩra taitũ nĩguo tũthiĩ ta hamwe nĩguo thank you so much director handũ haha wanatarĩria mũno hakuhĩ maita ha ngwĩciria nĩ twendetie broti maita maingĩ mũno etiguo mũno nĩ twendetie broti nyingĩ na haha citirũgamaga nĩ gũthiĩ tondũ actually ngwĩciria producer ndiũĩ kana nĩ ũraigua ngari ikĩhĩtũka nĩ ũraciguĩra kwa umbali okay nĩ wakĩigua mwĩroreri wakwa mũgũnda ũyũ ũramiĩ haha nĩ mita kĩndũ cigana 50 meters mita 50 wow tuge nĩ 30 na rĩu nĩyo bara ya gũkĩingĩra haha mũgũnda-inĩ ũguo ũkomeire bara nĩ handũ hega mũno director no nĩ gũkũhe o kamweke gaka tu ũtarĩrie o ndagĩka cigana ũna nĩgetha hihi mũndũ ũtarĩ waigua watũigua kana ũtarĩ watũthikĩrĩria amenye nĩkĩĩ tũramwĩra ũhoro wakĩo. Karibu sana Simon rĩu rĩ ĩno nĩ extension ya Katutu commercial nĩguo
katutu tutoire toinite no mundu utoy waima Thika thiini wa ithaa ria kurimwe ugukorwo wi handu hetagwo Katutu niguo Katutu along barabara ya the Greater Northern Corridor niwe no nyitithanagia Garissa Road na kanyitithania Mombasa Road niguo kundu guku ni ndurangwira Simon ni Kanani yake ya Kenya niguo actually na Saimo haha turi twi thiini wa Katutu Town Center uria wari original una wa mugunda uyu niwe wendetie Katutu guoko gwaku kwa left urorete na Nairobi Katutu yothe guoko gwaku kwa left mwena wa Nairobi wari thiini wa mugunda koguo town ino Saimo nikio tumita commercial tondu guku guothe tuonaga oro town koguo tukawera ati mundu wi hau nigetha aigithie na Saimo kundu guku niwe ni kuri thitima niwe area mai no haha mai nguduraga ngwiraga ni makuma kuria Sogea barabara ni weyo mathibitari mathukuru tauni gutiri services citari thiini wake kundu guku gacoka ngakwira ngiuma haha thiini wa ndagika ciaku 10 wi kabati ino wi haha nene ta thiini wa ndagika ciaku 15 wi matu niguo thiini wa ndagika ciaku 35 wi muingi niguo Saimo hakiri undu ungi riu ungikorwo gietha hathiri undu ungi mundu agikorwo agietha koguo tukamera me karibu muno uria Kamoria gutariria atwire atiri riu taito icio uria tutinangitie uria turendia niguo karibuni sana erori aitu na ndimwire handu haha ni twiriga gutangatha broti twarira makiria ma mugunda ikacigana ona no nie ona tondu ndirendaga gabroti haha ngiukira rucini rungingira Kamori kabroti karia ka mbere ri akenjira Saimo ukira toro ni gukoma ukomete broti hatiri uguo haha ni haria citangathagwo actually taru andu aria magurite handu haha ni marahamenya manoka ngwiciria he mundu ngiona video ino agikwo tondu na ni kuri andu mendaga igiri agikora ndangihotha kuona igiri riu ngwiciria maigwa video ino ri nona ni magugichangamuka ihenya uguo we mwiroreri wakwa wona video ino hari ukumionera tukaria marigu na ni njui Kamori ndagutuhura tondu director ni wega tondu ni tukonsidaga muno tondu kwaria makon ni kwendia riu uria kambuni ringirendia haha ri handu haha no twendie goro na ni wega no tondu uria twagikorwo twaria uga tondu ni kuri andu makigurite haha tutikamatindike muno itiguo na ndikimere o uria twikaga mundu ona video ino ni ahure namba itu ya thimu 0715 999909 atumirwo mafu uthure kia giaku hari uri tugutumira account number urihe utume message uheo receipt uheo sales agreement ukinina mieri iri kuma muthenya uria ukarikia kuriha tugakugarurira taito yaku eigire rito-ini riaku niguo ini mwi karibu sana ona angikorwo wi kunene wi diaspora tukwiraga twi haha ni undu waku twina Kamori wahura namba yo kana uhure namba yakwa ni tugutaragiria wega wenda tugutumire mapu ni tugutumagira kila kitu ona wi kunene taito ni gukinyagira o kuria guothe ungikorwo ri wi Gulf wi na guku miena ino ya diaspora ciana guku Ruraya UK uko kwote map taito ni gugukinyira o wega muno mugikenda guka officiality kuri ya Thika muga ni ukingira Thika uhituke fetro hau ya Shero eti hari agatito hau Shero hena building itago Mco Plaza building ugiuka ku third floor room 302 ni ugukorwo official tayari ku no ngikirigirirwo muno ri namba cia thimu ci hau ni cirathi hau guothe ni uguciona so asanteni sana director ngwiciria nduka hena ciugo ingi gikiaria haha tutanarikia thio no komera atiriri marathimo amen ndo toria tugaga rucio ciana itikana kuria atiriri baba maito atiriri ari ange makigura ari wariku niguo miaka ngiguka ugukora ni mamilioni ma mbeca na tutikwenda gukana
waiguaga ati twendagia 150 hindi yo ndwahotire riu haraima milioni 2 na ndwahota kugura koguo tukamera me karibu muno na Ngai amarathime muno. Amen. Thengi muno ore Ngai amurathime muno na muthii na mbere kuruta wira mwega ucio murutaga ku make sure ati andu aya ni mumethagira migunda handu hega na mukamahe title ni mwakigwa title ciothe ni nyumu gutire mundu ungikorwo wina kiuria so riu mwe karibu sana ni twamukaribisha muno ndimutigire hau ni njitagwo Simon K na muthii na mbere ku subscribe na kwirorera asanteni sana nema Saitani au ikathoni korete kiundu na nduri wona undu muru tariu ni gwakwa ndathire rimwe wa tata athikua wa tata to ni my brother wacoka kunegenia brother yakwa ingiathire kuingira gwake ni ndi mundu uria wari huthira kugutha murango nyikirite riu gathie nyingite gwa tata ngahura murango nyikirite ndiakimukorire maikarite uru no my brother ari ho gika uguo akijira ndunguka mutugo kau wimenyeretie to ni ukari we huraga murango twetagira kwiruhaikia uthiaga uthiete atia wingirite ni uri kora andu wage wira kuri kundu ringira uguo wage kwihitikia ukore orete maundu tareciria riu ngoma ni agwikaga thoni kiundu kiu kina kirumi ugakoraga ni kiragukorwo karigagwo ngika atia no maundu maya mothe matiukaga ati tondu hatire gitumi kuna reason behind this tondu riu ri ungirora ri nigetha ukaga na Ngai no nginya ukorwo gereire maundu-ini muno andu aria nao mekaga maundu manene megie Ngai nao makorwo magereirio ikombe-ini ki niguo riu andu aria mekugika maundu haha tondu ni mekumeka tungigakinya githurano na aria mekite mundu ni erute na aria mekite atia niguo mwirute na andu aria mahitukite mekite maundu ugakora rigagwo maundu tari ungiuria atiriri tari gwakirima maciragira ki migunda kana tari mundu maciragira haha ri wathire atia nigetha ugatuika independent tifuri muhujia ungitukania mbeca ciaku na waganu no ciririra no urikora kiundu gikite atia na kiundu kiu watukania na waganu gikehera na ciaku ni riu ngenda unginjira tari mundu tondu uona indo cia kirima matura igoti-ini ri ni unginjira ni kawaida ndingitikia no na baria mbiu wako inange nginya umuthe matire mauma igoti-ini no maciraga why angikorwo indo ciari harari why kuna kitu ambayo iko ndani ya hiyo nyumba ambayo kuamini gutire kiundu kiumaga ona ku muhunjia gitari haria kinyitiriire na especially ni undu aithukuma riria turathukuma ngoma ni aragera maundu-ini maria turaceria mbeca tondu we urenda ugie mbia nduramaka mundu ucio ngiri ukumuona atia tariu ri trade yari hokayo ri na ni athirire andu a matatu mundu atua kwendia ngari ya matatu ri ugoke gathondekwo kamiona ringi mundu ucio na forward ta ithatu kana na makari ta macio mana ngari ri arenda kwendia gathondekwo mayahurwo kiki uguo mwathie nayo raundi ukaigua ngari yo ni namba 1 no kariha niguo ukoiga ni ngamioya rucini nigetha njuke na ndereba twike atia muthenya ucio wa mitiga utuku iraruto ndifu indo ciothe kiro indo ciothe nguru indo ciothe njiku atia cieko niki alafu ri mumenye majuju ni marutaga wira na ngikorwo majuju ni mararuta wira ri Ngai no akirutaga wira makiria gukira uria ureka atia kiundu kiu weka gia kunengere mundu ngari umwenderie ucoke umirute indo ciothe no gikarira gwaku regardless of what or what na kuri andu angi na mathiaga gwa Saitani matu aya mutumia umwe turariganitie Kayole ari matatu nyingi Kayole ngari yake angigura njeru yukage kahandu hau nja njeru no guo yekagwo budi karika kahandu hau nja atumia makorwo maumite githi muthenya ucio irareho muci hau irarario hau hake nja rucini moka na ngari ya thaa 11 makinya thaa 11 hau maumite gicagi moka na inya ciena iria ona agatumia gakoro kenyitira githie ngathe iguru rathie makiaragia githie gaitiririo ndumo wa ngoria u ni uchawi kana kimugithi obviously ucio kire uchawi igwe mwere
ngari nona ngari ya dithuru ngimithitũra ũguo no kũruruma ũngĩmĩikia ũguo ĩrurume harĩa mĩigĩte parking ĩrĩ ngari yake ĩkaiywo thaa 10 ĩkaiywo nĩ ici tondũ nĩmoĩ ũrĩa ĩhuana magathiĩ nayo na gũkũ magathiĩ Muruti Laikipia Marumaneti na kũu ĩgĩtangathwo gwa Kameme mũndũ ũmwe wa forward akiuga ngari yao ĩmwe nĩ iyirwo namba fulani nĩ irĩ namba mwena ĩgĩtangathwo gwa Kameme rĩu ndimenyaga kana nĩ juju kana nĩ kĩu yatangathwo rĩ gwa Kameme rũcinĩ rĩ nĩ njogu wa Njoro ũrĩa ngakoragwo kuo hingo ĩyo atumia mathiĩte na kũu gĩcagi na kũu Marumaneti ĩyo rĩ nĩ maiguĩte Kameme rũcinĩ magĩthire kuna ngũ thaa 4 kũrĩa maingĩrire mũtitũ gũthiĩ gũcaria ngũ rĩ magĩkora ngari ĩrĩ kwanagĩrĩrwo forward namba cigana ona ĩiyĩtwo nĩ mũndũ ũrũme na mũtumia metere harĩa gũkĩrĩire mamĩingĩria mũtitũ mamĩhitha nĩgetha gwatuka mathiĩ na mbere na thabarĩ atumia nao nĩ megũkoretwo maigua Kameme rũcinĩ magĩthiĩ kuna ngũ na kũu mũtitũ rĩ mamĩona makĩmĩkora ĩhithe magĩthiĩ kwa borithi mathire gwa cibu akĩhũra borithi ikĩhũrĩrwo pastor gari yaku imepatikana tunaenda kuichukua mũgĩthiĩ twĩ ũrata mũno rĩu ndimenyaga kana nĩ juju cia mĩrũgamirie ndidamenya wega tondũ manage marĩa mũtumia ũcio arutagĩra ngari icio ciake cioka kayore rĩ ti ma Ngai no magongo ona ngari ciothe ndũgecirie atĩ nĩ ũkuona ngari oro ũguo bara rĩu rĩ very good nĩ ũguo uga wongĩaga kwĩmenyerera rĩ andũ acio maihũire ku nĩguo nĩ ndimwĩraga ndarotire maita merĩ matatũ ngarotaga blessings ciakwa cia kwendia mahũa twĩna mwanake ũngĩ ciĩtwo nĩ ndĩraruta wĩra ũcio ngĩendia mahũa rĩ ngarotaga kĩrathimo gĩakwa nĩ kĩiye kĩa mahũa na he mũndũ ũngĩ twarutaga wĩra ũcio wa kwendia mahũa nake aitagwo Steve nake no mũhonoki ngĩmwĩra nĩ tũhoe nake unajua Martin unajua hata mimi niliota hiyo ndoto tukiwa nimenyang'anywa blessings zangu na mtu fulani ni mtumia mwari kuthokona ni mwikamba eragia mahoro utari wona ni ndire tutiarota kiroto kimwe turi ithuĩ rĩ ngiro ni tuhoere undu ucio tucokerie irathimo citu nganiro wa njira rugano rũu rĩu ndonire mũberethi wa arutwo harĩ ni ũrĩa njikire akiutwara gwake akieheria mũberethi harĩ ni nĩ ta maĩ ũranjitĩkĩra akaũgucia na hinya wa shaitani agatwara gwake twahoya thikũ 2-3 kũrĩa aheagwo mahũa no anyitirwo na kashifa akĩhingĩrwo na tũkĩanjia kumĩra tũkĩanjia gũthiĩ wega ũguo nĩwe woete kuma hingo gũtirĩ gũcoka na thutha nĩguo aca rĩu rĩ andũ megũkũrucia mathiaga makĩroragĩra andũ arĩa megũtunya na nũĩ mũhunjia kwĩ mũndũ ũngĩkũrora ũguo na kĩrĩa gĩgwaku mũciĩ ende gũcera na acera egũka na kĩndũ yotangĩciria nĩguo na kĩndũ kĩu nĩ gĩkĩ atĩa nĩ gĩthondeke rĩu andũ aya twĩnao gũkũ ruci rĩ nĩ twĩrore na twĩrute na andũ a tene tondũ rĩu ndathire gwitũ mũciĩ ndakora mũthuri warĩ auction ya nginya ciana ciake iria atigire cioneka ta ciĩ maũndũ rĩ nderwo nĩ ciagũrũkire mwanake ũmwe wake arĩ father athire kĩrurumo ona Thamson Falls harĩ igũrũ akĩhinga maitho akĩnyitanĩria ũguo akĩharũrũkia nakũ arĩ father rĩu mikosi ũtarĩ weka atĩa mikosi ũtarĩ wona arĩa atigarĩtie rĩ nĩ kũgũrũka rĩu rĩ kĩrĩa koza hau wa gweta rĩ ona niĩ nĩ ndĩna rũgano rwa mũndũ ta ũcio na nĩ tuonaga rĩu nona nginya ciana iria cionagwo rĩu ici nĩcio cigatuĩka very promising but let me tell you something as we are speaking today mũthuri ũcio rĩ mũthuri ũcio nĩ athĩnire mũno na nĩ mũtongu ikwenda kwaria mũno ciake nĩ athĩnire mũno na ciana iria cionagwo mathukuru marĩa ciathomagĩra ta mathukuru marĩa tũraragia haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ na mwana ũcio ona ũngĩcemania nake mawĩrwo nĩ mwana wa ng'ania ndũngĩtĩkia twathiaga kwao tũkamaka we nginya werwo nĩ ũgũtigwo kuo hapana waganu rĩ ndũrĩ haha ndĩrakorire kanda ĩngĩ gwitũ ĩtagwo Kariuki ta Kariuki wa Gathũngũ nĩ mũrata wakwa na Ndunya maita maya
rimwe agoka gwitũ rũhiũ rwarĩ rwa gwatura mbaũ baba atigĩte kũu rũkĩrakĩte rĩ rũngĩkĩraki mũthiaga mũgatũrĩkia karima harĩa thĩ nĩgetha hatige gũkĩraki rĩngĩ ngĩmũnengera akĩnjĩra nĩekũnyenderia ahe 5,000 akĩndunya agĩũka akĩndunya otanĩte ya rori ũrĩa wanjĩraga rĩu ũmũthĩ nĩ ndĩrakorire ndarauma nyũmba na njohi gwake gũtũrĩte kwendetio njohi ciothe ndarauma nyũmba nĩguo no tungu ũcio arĩ naguo na no ndakwĩraga wathire gũtwara indo Uganda agĩtunywo ngari nĩ ndarĩ mũciĩ ndarauma nginya ndangĩhota kuma nyũmba nĩguo arĩ na hinya mũthuri ũcio arĩ na hinya ũrĩa ũtarĩ wona hinya andũ arĩa nene mũndũ wĩna kilo kuma 140 rĩu mũndũ ũyũ rũhiũ guo anyitaga ũguo haha kĩande-inĩ haha kanjoha igũrũ rĩu mũndũ ũyũ ona ndarauma nyũmba rĩu ndigũtinda ngĩthiĩ kũmuona ndĩramuona kĩna nĩ mangũ na no arendia njohi ndaratiga rĩu gũkora baba ũcio mbathi ya mbere mbathi iria cietagwo thungura ciarĩ cia ithe na ithe arĩ mũndũ mwega mũno no kĩmwana kĩendia njohi nĩguo waganu kĩarutia gũkũ gĩkinyĩtie Mĩrũ Chang'aa nĩkĩo kĩendirie nĩguo and we continue nĩwona rĩu rĩ ũguo maũndũ moru ũkũrĩhĩrwo gũkũ thĩ aya mareka maũndũ rĩ next year tũgĩkinyia mweri wena rĩ no tũkũmona nĩguo mweri ũcio wena no tũkũmona nĩguo andũ tatuirie andũ arĩa othe marĩ mbunge me muoyo ũnjĩre namba nene yao maikaire atĩa arĩa manakorwo mbunge na waganu ũcio marutaga aingĩ ao ũnjĩre namba nene yao maigana atĩa mawakiri marĩa manakorwo marĩ aganu rĩ mahuana atĩa kwanza mawakiri nĩ mwana niĩ ndĩretigĩrĩte mawakiri mũno no niĩ ndakuhangĩrĩria mawakiri ũguo kinya ngona sive no nene ritwa rĩrĩ inene nĩ rĩake ndiũka nĩ gũkĩingĩha maingĩhire mũno ĩno no ũrore mũndũ ũguo ta rĩu rĩ nĩ ndĩ wakiri ũmwe tũthumbũranaga nake ngamũthimĩra mũgũnda handũ ngamwĩra thiĩ ũrore mũgũnda ũcio ũrĩa ũigana tamenya mũthuri ũcio tũkĩrizoni nake nĩ rizonaga wega kũmũkĩra na ndirĩ mũthomu na nĩ wakiri ndĩmũrongoria kaĩ ũyũ wakiri makorwo karĩki ũrona mũndũ ũcio ndararizoni wega ta mũndũ na nĩ mũthomu tondũ rĩu ũngĩkiuga wĩra wa wakiri nĩ gũthomera rĩu ndigua ndĩmũroraga ũguo akĩaria ngona maũndũ marĩa arĩ na mũno ũrĩa araria ngaigua haha niĩ ona tarĩ itarĩ mũthomu rĩ mi siwezi reason mambo na njia aina hii no nĩ gĩtũmi nĩkĩ Biblia ĩugaga ũngĩmenyera kũhakwo sense nĩ kũkua ikuaga bribe pollute sense nĩ rwathoma maandĩko macio thiũka Google maandĩko ihaki nĩguo repollutaga nĩko evaporate evaporataga sense sense nĩ cikoragwo irũgamĩrĩirwo nĩ roho wa Ngai na nĩ citũmaga mũndũ akorwo na maũndũ arahota gũtabautisha tondũ mawakiri na mũma ĩni ũrigagwo nĩkĩ mũndũ ũcio ũroneka tarĩ mũndũ tiga no rĩtwa rĩ inene rĩ wa mũroro ũkona ti organized nĩguo anyway ya mwanake ũmwe twathomaga na tondũ ndawĩra nake wakiri athire na gũkũ ikamba gũcirĩra mũndũ na mũgũnda na akĩhota ũcio maciraga nake rĩ maciraga na mũndũ mũtumia cira ũcio ahotana igoti-inĩ etagwo Gakuru mũtumia ũcio ahotire akiuma nja ya igoti thiũ tu akiri uma nja ya igoti rĩ Kagundo amwĩre si umenishinda ngoja nione kama utafika nyumbani si umenishinda ngoja nione kama utafika nyumbani akimwĩra niondoke mambo kuisha nĩ ndakinyire akwĩrĩire Njirũ mũtumia ũcio oire gatĩri ũguo hau marĩ na agĩthiĩ ũcio macinda igoti-inĩ mwanake ũcio etagwo Gakuru tamenya akwĩrĩire Njirũ ngari-inĩ anyitirwo nĩ kĩũndũ arĩa ngari-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũramenya andũ ũguo mokaga ti accident mwĩ Nissan-inĩ mũndũ nona harĩa wikarĩte mũndũ ũrĩa ũrĩ hau thĩinĩ nĩ arenda kũrũga nĩgetha ume magĩthiĩ kũmũhutahutia magĩkorwo na ndareigua mamũtwara thibitarĩ akĩrwo nĩ akuire anjirie kũruta mũhũyũ cira igoti-inĩ acio nĩ andũ arĩa twĩnao na 90% ya andũ a mũhunjia ũrona macarĩtie ũtonga mathiĩte ũguo mathiĩte
namba nene ya makorwo mahuana ũguo kwanza andũ aingĩ ũtonga wao rĩ ti genuine kwanza kamuthire keho wonaga mũndũ nĩ ahiũka rĩmwe ũmuonage kũu na mũrarĩ nake na ti professional no uge mũndũ ũyũ nĩ mũthomu mũno ararutire wĩra gwa kambuni araheo tenda araheo mbeca cigana ũna wakora mũndũ no gũthiĩ areka atĩa na gatirĩ ndigakora igua ciana ikĩrwo ngang'ania nĩ anyitirwo ngang'ania kwĩre Airbnb maya mothe nĩ sacrifice makoragwo magĩka atĩa nĩguo no tondũ andũ aitũ matiraigua rĩ tarĩ ndona mũirĩtu haha hau njikarĩte ngari-inĩ mũirĩtu ũcio oka ekĩrĩte kĩnyamũ kĩrĩa gĩkĩragwo nĩ atumia gĩa kũhũhũma nda gĩkoragwo kĩnyitĩte mbura nona gĩkoragwo gĩa kũnyita nĩgetha ndetige kuoneka agĩkĩrĩte gĩgiki na agekĩra anyitĩte kajaketi ũguo na moko mena ũngĩ makĩambata rĩu rĩ ndamuona no kweheria ndeheria maitho tondũ ũmenye ũngĩthitũka mũthitũkĩre nĩ thĩna ĩni nĩkĩ ngĩthitũka Ngai akĩona ni ndangĩkĩoro ta kĩndũ mũhunjia ũguo nĩguo aca ndekire ũguo thikũ igĩrĩ hĩtũku haha ndĩrona mathaa nĩ marĩka no tũthiĩ tu ndĩrarota ngĩmĩra ngĩmĩra ndathiĩ kĩoro ngiuma kĩoro handũ handĩgirie wega ngakora ndikũrutĩte nguo kana ũguo ona njĩkĩrĩte igoti ngĩthiĩ kĩmunjamo kĩu kĩa na thutha nĩ kĩnyitire mai kĩroto kĩu kĩrangia ndikĩrotete maita ta 10 tene ndĩrarotaga tũthiĩte kũndũ ngacaria kĩoro ngaga o twathiĩ itũra tũgathiĩ ruga kĩndo kĩoneki-inĩ ndĩracaria kĩoro handũ ingĩteithia ngaga kĩroto kĩu ndĩratũra ndotaga rĩu nĩ ndĩrakĩanjĩirie kũrota thiĩte kĩoro ngemĩra ndegiria nginya ticio igathira rĩu ngakorwo nĩ nyumire gũka gũcoya ũteithio kũrĩ andũ gũkũ nja ngakora rĩu nginya thura yakwa yarĩirie nĩ ndĩmĩrutire rĩu ngoekĩria ndoria Ngai rĩu kĩroto gĩkĩ last nĩ kĩngire mũno ngokĩra ndĩ mũrakaru iyo ũtukũ ngĩrota ni ndarotire ta thaa thita nginya ngĩrĩo nĩ mũtwe ngĩigua ũru nĩ ũrĩa ndemerĩire nĩ ũrĩa ndarĩ nasty kĩroto-inĩ ndokĩrire ndĩ mũrakaru nginya ngarĩo nĩ mũtwe rĩu ndakoma ngĩra Ngai ni nĩ ngwenda ũngurĩrie the reason behind this nĩkĩ kĩratũma nĩkĩ kĩroto kĩu nĩkĩangia mũno tene ndĩrarotaga njagĩte kĩoro rĩu nĩ ndĩkĩonete rĩngĩ ndathiĩ kĩoro kũrĩa ngũthiaga ngona andũ manjũthĩrĩirie na niĩ arĩa angĩ ndĩrona magĩthiĩ gũtirĩ mũndũ ũrona ndoria Ngai nĩkĩ aranjĩra nĩ ũyũ wĩ mũrakari nĩ marakara maratũma icio macio rĩu nĩ marakara icio nĩ ũguo ũrona ũkĩmĩra nĩ marakara nĩ ũguo nĩguo ndĩrakuona rĩrĩa warakara ũguo nĩguo huana ngĩũria Ngai ndĩrarakarĩra kũ ndinatwara kũnene ũngĩra mũndũ to niĩ nĩ heaga andũ appointment mũndũ ahũrĩre thaa igĩrĩ rĩ ndĩmera nĩ ingĩaria na andũ kuma thaa ĩmwe nginya thaa thita andũ acio othe nda-address mũndũ angĩhũra rĩu thimũ kuma thaa mũgwanja ndĩmũheaga appointment ngamwĩra ũkahũrĩra rĩu cio thaa inya kũrĩ mũndũ ũgũkũhũrĩra agakwĩra nĩ nemirwo nĩ kũhũra thaa inya icio ũnjĩrire nĩ thaa thita ũkamũria nĩkĩ wĩkire nĩ kawĩra gakwa nyuma nako hau kahĩngĩca no ndĩmũragia atĩa inyuĩ mũtiheaga hunjia gĩtĩo nĩ mwatwagĩire bata ngamũnegendia Ngai aranjĩra ũguo ndire rona ũguo ndireka atĩa wakorwo nĩ ũkũndungatĩra rĩ ndirenda ndĩrakuona ũguo rĩu rĩrĩa wanjia kũnegenia mũndũ rĩ rĩrĩa warakara rĩ nĩo rĩu kwĩruta nĩkĩo kĩu ũremĩra ti mehia no nĩ kĩndũ kĩ magigi anjĩrie no noguo ũremĩra nĩ marakara maya wĩkaga atĩa tondũ rĩu rĩ mũhunjia twĩ nawe mũndũ nĩ ahũrĩra thimũ na ndamwĩra atĩrĩrĩ rũciũ thaa inya rĩ ũkahũrĩra between thaa inya na thaa ithano mũndũ ũcio aka option kũhaga kũhũra akenina thikũ icio kwanja he mũtumia wĩrĩga kũhũrĩra thimũ yakwa ĩgatinũka tũkĩaria na tũtikũrĩkanĩtie ndahũra akarenga agacoka akanina thikũ ithatũ akanjia nĩ niĩ ndanyitirwo nĩ kaũndũ ga kwamba gwĩciria ũndũ ũcio wanjĩra ngĩona nyambe ndĩwĩcirie nĩkĩo ndaregire kuoya thimũ yaku rĩu nĩ ahũrĩra arenda ndĩrenda tũrutie rũgano hau tũrakinyĩtie ũgwĩka atĩa kũrakara kũu rĩ tigana nakuo nĩguo mũndũ ũcio harĩ ũndũ ũngĩmũ-address no mweherie raini-inĩ yaku no tiga kũrakara no mũthomere rĩu mũtumia wakwa tinda akĩnjĩra atĩrĩrĩ weka wĩ mũkandi ndũĩ arĩ o hau rĩngĩ mũndũ nĩ ekũhũrĩra thimũ mũhunjia nĩ twaria ũhoro no akinya gatagatĩ nĩguo thimũ yake nĩ yathira mbia ta maita maigana
Matatũ. Ũngĩhũrwo nĩ mũndũ thimũ rita rĩa mbere reke agũre rĩa kerĩ akũhũrĩre ningĩ oe rĩa gatatũ oya na no mbia ĩrathira rĩ. Mũndũ ũcio nĩ compost. Aca. Rĩa kana ũreciria ngũmwĩra atĩa? Nĩ kũhũthia. Rĩu ndĩronire wega handũ ha kũmuoera negene rĩ ũkarega kũmuoya. Rĩu niĩ ndĩmekĩraga blacklist. Never. Ndĩmekĩraga blacklist nĩgetha rĩu ndĩronire ndĩmekĩrage blacklist ndige kũrakara tondũ rĩ andũ rĩ rĩu nginya ndĩmoragia inyuĩ na mũtiheaga mũndũ gĩtĩo. Ngũhũrĩre thimũ ngwĩre twarie nawe ndakwĩra ndĩ bara ngĩtwarithia ngari ũkahũrĩra between thaa 4 nginya thaa 5. We nawe wa decide kũhũra thimũ thaa 11 kana thutha wa thikũ 3 nĩ wanjĩra wanjĩrĩte ngũhũrĩre iyo thaa cigana ũna niĩ ndathiĩ rĩ ngĩkorwo na wĩra mũingĩ niĩ ngĩremwo nĩ kũhũra thimũ ngĩigua ndirenda mũndũ ũcio agũka atĩa. Rĩu nganjĩria marakara macio rakara kumana na wĩra ũcio ũraruta rĩ ti waku. Nĩguo. It is better nĩ kaba njage kwarĩria mũndũ ũcio ndĩmũ switch off ndĩmwĩre niĩ na rĩu rĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ oka harĩ we nĩ anjia gũkũnagi arakũrio tũmwanjĩrĩte ta ndathĩra ũnjĩre nĩ mahu maigana ndutĩte. Ũkwaga kũnyita gacingo geka atĩa. Ndĩrĩrio act ya marakara macio rĩ nĩguo ndĩrakuona nĩkĩo ũrona ĩmĩrĩire. Marakara tigaga namo na marakara nĩ mahũthagĩrwo nĩ caitani kũataki mũndũ. Ũguo Ngai arandigĩrĩria kũatako thĩinĩ wa marakara marĩkũ. Nĩguo. Ndikwĩraga nĩ ndĩndetwo nĩ mũirĩtu ũrĩa wĩtagwo Wahu akarĩithia kahonji kũndũ station-inĩ. Kũu ahonjagĩra rĩ mũndũ ũrĩa mwene mũtumia ũmwe kũu mũnene rĩ nĩ arĩ majuju. Agaikara mwena ũrĩa akanjĩra akauga nĩ ndĩranĩra mũno nĩ ndĩrathũkia macini ciao ngĩaria. Rĩu ndĩramuona gĩcicio-inĩ kũrĩa ngĩona nĩ aikia spirit yatonyera wave ĩno ĩgĩũka haha ndĩ. Rĩu arenda ngĩaria ndĩmĩgucie na niĩ ngarenga. Agaikara harĩa aragiana na niĩ nginya ngĩra mũirĩtu ũcio ngĩmwĩra mũndũ ũcio ti mwega. Na no station ĩyo nĩ yagũire. Iria ngũka. Na yagũire nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio tondũ aruta wĩra na mawĩra ma caitani no mwene wĩra ũcio ndoĩ nĩkĩ gĩatũmire station ĩyo ĩgwe. Na nĩ mũndũ ũrĩkĩ na nĩ mũbango wa kando. Nĩ ndamenya nĩkuo. Ndiakĩmenya nĩkuo. Ndĩrona nĩ mũndũ ũmwe watũmire gĩkĩ atĩa. Very true. That is very true. Ta imagine mũbango wa kando agĩkũgũithia institution farm ũrutĩire wĩra mabilioni. Nĩ ekĩte wega nĩ kũria mũno. Nĩ kũria. Ũkoraga mũndũ ũkĩmũria nĩkĩ gĩtũmire wage gũkĩra gũthiĩ akwĩra njiguire ũguo twitekũenda. Na rĩu ũhoro ũcio ũgakinya he mũndũ ũmwe twarutaga wĩra nake ngara wa kwendia indo cia hardware. Okĩrire mũthenya ũmwe akĩigua ndarenda gũthiĩ kũhingũra wĩra. Nĩguo. Na akĩhinga na agĩka atĩa. Nduka ĩyo acokire gũtuo nĩ ma-auctioneer. Mbeca cia nyũmba ikispill ũguo. O waigua ũgũta tu. Nĩguo. Na nĩ kwarĩria andũ arĩa mũratumĩrwo message nĩ NTSA warĩkia kũnyitwo na gũteng'era kwa ngari. Hiko kuona ngĩhũra thimũ haha rĩ. A message ndĩrakora nĩndanyitirwo haha thiĩte 110 anga 105. Reke ndore twakwa. Nĩ ndagaikĩrio mũthĩ. Na manjĩra tũtige itherũ. Kanyamũ kau arega gũkara tendi. Ũgathiĩ kũrenew license ĩrege gũthiĩ through. Ĩrauma NTSA direct. NTSA ĩroka NTSA na something else. Tatiga nguoni. No niĩ ndirĩ mũteng'eri. Ũyũ nĩ ngũmũrengera tondũ nĩ ngũmwĩta ndoka studio na ndanaigua nĩ mũthigari ũngĩ. Tareke ngwĩre ũrĩa ĩroka atĩrĩrĩ. Caria kanyamũ kahuana ũũ. Atĩa? 2284 NTSA. Rĩu gaka nĩ reminder ndaheo. Rĩu rĩ ndahũrĩra mũndũ ũkoragwo kwa NTSA na ndaheo nĩ mũtumia ũrona agĩtinĩria thimũ haha. Anjĩre koguo wana fine ya mũthemba ũyũ rĩ kanyamũ kau ũrathiĩ nako KCB. Nĩke anjĩra backlist kana KCB one of them. Backlist KCB. Tondũ wathiĩ cyber megũkũrutĩra harĩa wateng'erete nĩ megũkuonia tondũ ĩ mitandao-inĩ. No anjĩra akorwo nĩ ndĩrenda kũrĩha rĩ thiĩ anjĩra KBC Fegita okay KBC KCB anjĩra njarie branch ya KCB ndĩmonie ka message gaka nĩo maratũmĩrwo nĩ thirikari kũruta wĩra ũcio. Rĩu nĩwona niĩ ndatũmĩrwo reminder ũmũthĩ. Rĩu ndamũria njĩra rĩu mũndũ ũrĩa ndoria kwa NTSA tondũ eho rĩ anjĩra ũmenyere nyamũ ĩno ũngĩaga kũmĩrĩha no ũthiĩ kũrenew license yaku ya renew ĩkorwo nĩ yabanirwo ta mwaka mũgima nĩ thirikari na ĩkũbanwo kuma hau athiĩ kũrenew ĩyo. Ũguo wakona ndũgakaigi no
no riu ri anjira ni twambite guteanirio ni thirikari no na thirikari ria i haha no ni riko niguo ndiramenya iragera iguru ta itinga ria nyororo ni nditumirwo no ni ndi mutengeri ni ndi mutengeri riu ri ni ndatumirwo last week ngiuriria ngiro igino riu ku igino ni kuga atia ni ukwenda mucire okay ku igino ni kuga mucire niguo riu no go ndarega ingirega kwatendi undu ucio riu uthie na riu nine ri riu geto igoti-ini njirwo cira no wa mweri cigana ona we kaba uthio kaze githitikaga kuriha ni ndiramenyaga so we ukiona hiyo kakitu kamekuja na naona kamera ici koragwo bara citinda ikimenuka uguo nicio na no igutire handu itari mutumia ndaiguire akiuga anyitĩirwo njĩra ĩno anga akiuma Nyĩrĩ okĩte ũguo harĩa rĩrĩ wahĩtũka Hard Monte ka area kau anyitĩirwo hau na aratũmĩrwo ũkonaga tarĩ itherũ anjĩra ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ wa raithi rĩ nĩ kũbanĩrwo nĩ ũgĩthiĩ kũrinio license ũkerwo ĩna penalty ũkahũrwo ta mĩeri 6 kana mwaka ũngĩka atĩa ma kwandĩka ndereba nĩ marĩ ũhoti ona express njĩra ĩrĩa express no na ĩrĩa highway ĩrĩa express ũngĩkora ngari bangĩte raini-inĩ ũguo raini ũthiĩ ũturume harĩa ũtonye no penalty ũheagwo atĩ ũkore Ndi ndona njĩra ĩrĩa express ĩrĩa tũthiaga kumĩra Estrade ndi tũrĩ ũndũ ũngĩthiĩ ũkore ngari bangĩte raini ciothe raini-inĩ we ũke na kĩherehere gĩaku ũke ũkinyĩte nja ũke ũturume harĩa ukirania kuu nigetha utonye hau utonye mundu imbere uheagwo hau utumagirwo message urihe igoti-ini no ngirega kuriha uthia andu ngigera we wi bandi uthia ukinya haria ona urihite uguo turiha mweri kana uguo ikakwandikira rendi ugacokithio thutha ndungimigera riu kana kori andu ni marakaira na riu mundu ucio NTSA anjira kuigino ni kuga no aregana no ndu ucio ndwatengerete uguo ri riu ugacamu no thigoti-ini ugacire niguo uracira na nduyu horo ndi murihe ni ma KCB we no wega ugifuata mawatho no wega ni karanyita andu kanyamu kau thirikari igoti ni ria kabanire nayo thirikari ikagera iguru na itinga ria nyororo gutiri kubani uguo mauga niguo kureka atia no ina hathara ni we waga riu gwetererwo license yakwa ta ni ya miaka 3 ingirega kwa atendi ino ndege guthii kinya igoti-ini megukinyete yangigathie kurinio njiro ni ya decline niki wekire ona nona fine yaku ni mwaka mugima ngari ndacikomia nyumba thirikari ino ndirenda itherũ niguo no yuge andu bathiaga kioro muthenya beroreirwo uro guthie kioro ni urarihira riu my brother rimwe manyitĩtwo na mũtitũ maumĩte na kũu ndiũĩ nĩ mũndũ endaga kũmũgera ngero amũtunyĩte amwĩrĩire mũgũnda na hatirĩ na nĩ arĩhĩte rĩu agĩciria ngakũmũraga mokĩte magerete njĩra ĩno ya macani-inĩ maumĩte Kĩmende rĩ harĩa marũgamire rĩ na nĩ njarĩtie ũndũ ũcio thigari igĩũka ikĩhanda ngari yao thutha wao thigari icio ciuma ciameria toilet paper ndio ikamahuna mahali mtu wako nyinyi wote ni wanaume ujisaidie hapo urudi kwa gari maumagaririo nginya Ruiru hau niho Ngai okĩire Ngai nĩatũmaga mũraika niguo rĩu ũcio nĩ mũndũ awire mbeca ciake na ndarĩ mũgũnda wa kũmwenderia akĩmenya nitakuua andũ nĩ oru arona gũkũ magĩthiĩ magũrũ na arĩa mekaga maũndũ ndũngĩgĩciria agĩkorwo niĩ twatũraga na rasta kayo ũrĩa aikaragĩra handũ kahiga-inĩ ũguo na ndũngiuga gathuri gatarĩ maũndũ maingĩ we ona ũngĩamwĩria ndũrĩ mbeca cia kũrĩikagia ũguo mũhuko wa kũnembia enda ukakure ndugu yangu mwana witũ nĩ ũgĩkua twĩ gũkũ na andũ arĩa marahikania rĩ nĩ kuga maiguĩrwo tha nĩ Ngai raundi ĩno tondũ ahikania na ahiki othe mena mathĩna ta rĩu ũngĩthiĩ ũkahikie mũirĩtu wa mũndũ kwao nĩ magũrũkaga rĩ ukimenya nake ndungimenya no ambiria gutware kwao menye niguo no twiririe niguo na riu thiku ici magitwarana mamba gwika atia uthio riri ka road test riu ri we urenda kuhikania na we serious ri matatuika serious na maundu undu uri ungika mwega no uhoire Ngai akuhe mutumia niguo na no uhoire Ngai akuhe muthuri muhunjia no uhoire Ngai akuhe ki muthuri na mutumia arafu ni ndirona gatirindi gathiete gaitu airitu aitu agikuyu ni murenda kuhikio muno ni Baruhia na Jaruo na ti uru but muiritu umwe kindu 2000 ni wale murata wakwa akahikio ni Mujaruo
mujaruo wa muhikia magathi akamutwara kwao Githumo ni Ruro riu kaire tugaka akianjiria kuhura woni muthuri ucio nginya niaka guthite akauna guoko gathi gagekirwo plaster riu ndure wa kirifani ri ni ta uria ungiuma riri guga ko kuna githabai no githabai kula mwathikire mukuri no uria uriko uria wainaga mundu murathime ndika no inete no ti mundu murathime eta gwate muthuri ucio na gukiria na gukinya Nyandarua ni ndathi ku mwathire mathiko ri no ngitua kuma ku we ngari cia guka Nairobi no ukire nginya handu hetaga ha haraka either umira kwa haraka kana umira mwenda andu kundu kungi andu maumiraga maguru riu kaire tugaka kuria kahikite na ku Githumo ri ni kundu kumira maguru ta kilomita 7 nigetha oe ngari no githie kilomita icio 7 ri ni ukugera kwa Shivu Shopping Center riu mwana kio atigite athondeka ati muiritu ucio agikoneka bara iyo ndakaneke atia riu kahuragwo magagiciara mwana asikia mwana ri kari gaka ngemi makihitania nginya mwana kio ucio akamuhura akamuna guoko na ni gutwa thibitari riu njira ni riria nda decide kura njoete mirigo njira ciothe ndagera ndakinyagirwo ni nduthi kerwo Shifu gocoke riu muthenya uria korire utuku andu metoro riu gakihituka kuguothe ke maguru ni goka gokire na kana kanini ka mwaka kaire tukauga yuka kahinyiririkite mwana wa mujaru ndungithie nake ni ma akuire tugigathika kangemi mathiko makaburi aire tu aitu ni murenda kuhikio ni andu aya mureta kabira na he kindu kimwe murakinyira kiga kiu kiao rumira biu kiga kiu kia mumbaruia kina kivio no rumira kiu kia mujaru na muga ndondeguire ndoni kaire tukange TikTok akiuga korite atiriri kati ya Mkikuyu na Mjaruo ni nani mwenye unaweza date na ni nani mzuri na ni nani muongo arori ciuria nyingi afadhali afadhali Mjaruo juu Mjaruo anakudanganya mauongo iko na nita maheni mekire blue band lakini Mkikuyu anakudanganya life hata haogopi riu ri uguo murenda andu acio na hau ri no wega no na nyumu menya kuna consequence ciarai na mwike maundu no andu acio othe mathie kwa kimira kia mundu ni atikiritie kugia atumia ere nginya hunjia uguo ukihika ri umenya kiri oreka atia niguo second muhunjia ciugo iria mami wanyu na baba wanyu makwaragiria waciroga no karira niguo wende kana ndwende we ni njui baba wanyu ari mukurino niguo maundu maria akwiraga ri ukimaruga ona magikugia atia tondu no hakigia atumwe koga kaudigwe ni ukugieka riu ni nyu ciana ici riu nyu murakora nyu muretwo generation Z mumeje ciugo cia muciari ni final ciugo cia muciari ni ki final na muciari ucio angiuga kiundu akurekereirie either akoragwo akiuga ni undu wa undu mwega kana ni undu wa riu ni gwakwa niguo amedio gwakwa ni uti mundu kanywa njohi na ni kirumi no nditi kwenda niguo ndarora baba maundu makuriagereire nake ni athirire no njohi iriku ndathie kwa mutumia othe ngiao mathiete uru ni undu wa njohi iriku riu ndarora andu aitu aria angi njui ingiri mathiete uru ni undu wa njohi iriku muciari agikwira ndakwiraga ni kumena nie ngiuga gwakwa ndikananyuo ni kirumi ri ni kurora ndarorire trade gwitu turi andu manyua njohi wathie kwa mutumia ni kuri andu maranyua njohi ngiona kaundu gaka kahota kunginye ungika atia ni kumitiga ndamerie ni kirumi na tikia uru nigetha ndimuige muthuri umwe gwitu etagwo Mburu ari na muru wa nyina hau muru wa nyina na Mburu ri agatumwo ni nyina mutumia mukuru kuma gwitu riu hau njoya ri ni hari handu twitaga ihindu muturikagio mugaikuruka ihindu muru wa nyina na Mburu githi ndegugitwara irio thoko niguo akerwa atiri ni mami wao ngania umenye ndire ya githeri mutumia mukuru umenye ndire yake githeri oe mbeca ici ukiuma thoko ku wathi unjukire na mucere na niguo ndire hwaini kwari o muthenya muthuri yake wa mirigo yake na agithie uri athiaga athie ni kugura mucere anyuire njohi nikuinikuria nyina mucere ndarire rucine ruru ngiuka neguka naguo uriegania ndagutumire mucere maurarega kundehere no amenya ndaire na ng'aragu
gwitå twä kä raga ngambuti nä å ndå wa ime akĩmwĩra na ingĩgakua njohi ĩyo ndũkananyue na nĩ kĩrumi agĩkua no eciririe gũcoka ihĩndĩ o ũrĩa amenyerete anyua rĩ aimbire magũrũ instant arĩ na ngambuti nĩ gũtinio ciatinagio nĩgetha ciume na nĩ akuire ngambuti aimbire magũrũ ena ngambuti ikĩihũra kũu thĩiniĩ nĩ gũtinio atinirio nĩgetha yume na aruti a mũrimũ wa magũrũ kũimba hau rĩ agĩkua ciugo rĩ haya na mũndũ nĩ arĩaga he kandenge yahoyagĩra rĩrĩ mũthurua nona haha na ciko yamenyete gũikara hau barabara yatũraga ĩhoyagĩra hau rĩu rĩ kande ĩno ĩkahoyaga ĩgĩtuaga ndarĩ magũrũ mega ĩgakurutũkaga ndĩrahoya tondũ marauga magũrũ ti mega yohete na mĩnyore andũ magĩtũra mamĩheaga mbeca rĩu rĩ niĩ ngĩhĩtũka ngauga mũthuri ũyũ atũraga ahoyaga mbeca na ndakoragwo na onjo ũcio atuaga naguo nĩ ekire atĩa aringirwo nĩ stroke nĩ kĩũndũ kĩu gĩa kũimba magũrũ agĩtinio magũrũ merĩ atũraga KCB nona mũkawa mũthia igũrũ mũkawa wĩ ngumo mũno kwa ini gwĩtagwo kĩ ĩtagwo atĩa nyũmba ĩno ya ini mathiaga haha rivarori haha mũico-inĩ ĩtagwo Simba Center opposite githĩ hatika mũkawa kĩ igũrũ ĩtagwo Amazon kau ndigĩthiĩte mũno hau thĩ kande atũraga ehoyaga hau yerongoreirie kũhoyaga ekiugaga nĩ magũrũ ĩna thĩna no maimbire gatinio ũhoro ũcio gakinyaga rĩu rĩ maũndũ mamwe ũrona andũ mena maũgũ mũhunjia twageria kũhoera na matirahona rĩ matiũkĩte njati mbaĩ mokĩte nĩ ũndũ wa itũmi tondũ athire gwitũ mũciĩ ndaigua he mũndũ ũraiyaga ng'ombe kũu aire akĩrehe kũu gwitũ ndĩraiguaga iyo andũ maracinire gwake makorete ng'ombe cia ngirĩndi kũu ũngĩ nake nĩ mũhunjia agoke agĩkĩra rũgiri rwa ihiga kwao akarehe ng'ombe cia kũiya no andũ mamũrũmĩrĩire rĩu rĩ waganu ũcio ũraruta rĩ na mũndũ ũcio nĩ anjĩrĩte hingo ĩmwe atĩ ndĩgĩtengera na kanitha ndũng'ũ uko na kanisa mzuri ndio ndina thungu maroka na niĩ ndirĩ kanitha ndĩrenda ngũhe ngiricho ngamarehe direct kũu gwaku kanitha-inĩ mwaka ũkire ũnjĩte we uge niĩ nĩ bishop we assistant pastor nĩgetha heo kĩrĩa ndĩraheo akũhe ngiri 5 kĩbandi kwenda thiĩ ona kwahete ngiri 5 na milioni ndikĩoya ndikwenda ũrimũ ũcio kamũndũ kau nĩ gagwitũ kamũndũ kawanda kai niĩ ndingĩenda gũthiĩ ũguo andũ mewana mũno niĩ gũthiĩ ũguo rĩ niĩ ndingĩenda gũthiĩ na gĩthĩna kĩa mũthemba ũcio ĩno akora wĩkĩte maũndũ nginya makanjĩria gũcoka gwaku karigagwo nĩkĩ ũgakuaga mwana ũguo moke mũtwara thibitarĩ ena cancer ũrerwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ mũrimũ thiĩ mũtuĩrie kũrĩa umĩte na nĩwe indo ciene warĩire waganu ũkĩrutia na gũkũroretie mĩrũ ndũmenyaga nĩ cia ũrĩire andũ angĩ nĩ arũa aigua mwe ndatũmire mbeca ũguo ngĩrĩha nyũmba mana ndarĩ na thĩna gĩtũmĩra mũirĩtu arĩ mũmĩrũ ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra ninasikia kama ni pastor ni Turukora umire enda uitisha moto kutoka biguini nishome ndĩmũtige hau igũrũ niĩ ndingĩtĩkĩra kũmũtiga ũguo lazima tupambane ndingĩmũtiga hakuna lazima tupambane rĩu rĩ twaria mũno he mũndũ mwende onire ũrehete haha ahĩnjĩte ma aikarĩire gatĩ gaka rĩ arĩ mũhunjia wa tene toko nĩ gũkĩ watch weight kinya wamũrora akĩaria rĩu ndĩramũroria haha nginya wamũrora gũkũ moko ũguo rĩ akanyuire njohi akĩruha na nĩ he kande ĩmwe yatwarithagia ngari cia Kayole na ithe nĩ pastor etagwo Karanja gwitũ baba arĩ pastor na gũkororo Ngai Karanja agĩũka akĩanjĩria gũtwarithia ngari cia Kayole kĩarĩ nĩ tũmũndũ tũtũ twerũ twendetwo nĩ atumia tagwo Karanja arĩ handsome anyuire njohi nona manyanja roundabout-inĩ ya Bicenta hau athiũrũkire roundabout ũguo agĩthiũrũka akiuga ndaigua kĩndũ kĩagamba ndaku erire andũ arĩa me haha mbere mũinire ago athiũrũkire roundabout ũguo akĩhiana ta ariganĩrwo akĩmĩthiũrũka maita merĩ harĩa ngari ĩyo yarũgamĩire ndakinyire thibitarĩ njohi eragwo nĩ ithe niĩ njohi nĩ ndakũgiria na nĩ kĩrũmi yarĩ pastor twamũthirikire oro Ngai rĩu rĩ maũndũ nĩ mekwo ndĩmwĩraga mwĩrute na gwitũ nĩguo baba atigire kĩrũmi agĩtwĩra airĩtu matikanagae makĩrehe thĩna rĩu ũmũthĩ ũngĩmona mũhunjia nĩguo ũmona okarĩra ũngĩmateithia atĩa atirĩ ũndũ ũngĩmateithia tondũ nĩo maregire mũndũ ũyũ ũrona na vituko gũkũ ũrona mũndũ
ndona ũrĩa wapi Nduru mena metho handũ makĩina bati Nduru akoragwo nĩ because tamenya ndĩgũkora hatarĩ gĩtũmi rĩu makĩina mahũrĩte hĩrĩ no ahutirie cuba ya maĩ yahũra thĩ rĩu akĩmĩkinyĩra angĩkoya mĩcoke ndĩratuga Ngai mũndũ atũragwo mĩtwo thutha nĩ because na nĩ mũndũ wa kamera arerehere nĩgetha oneke mũndũ ũcio ndaumagwo thutha nĩ because yo hatarĩ gĩtũmi nĩguo mũndũ ũrĩa wonagĩrwo mũno rĩ nĩ Warũĩnũ Warũĩnũ nĩ ndĩronire nĩ ara-approve-irwo kĩrĩa Warũĩnũ ũrĩa ciana agacoka na thutha angĩkorwo nĩ mũũgĩ ndangĩcoka nĩ nyuma mũnyararĩte gĩthemba kĩrĩkũ Warũĩnũ arumagwo ndaraigua akĩrumwo nĩ andũ rĩu rĩrumwo ũyũ mwena wa Ngai na Ngai nĩegũkũririkana niĩ ndinoiga maũndũ maingĩ no kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ũreka ũmũthĩ nĩguo tũtiĩthiĩ kũnene tũtamonete gwaku tũtamonete gwaku nĩguo no nginya marĩcoka kuo na rĩu gũka kũrĩa marĩũka ũrĩrĩ wa mũikarĩte hau ũguo na ciana cianyu mũhiana ta nyoni njurĩre tondũ gũtirĩ ũngĩteithia ũrĩa ũngĩ na gũtirĩ ũĩ njĩra nona arabu njoke njuge ũũ ũngĩhoya ũteithio mitandao-inĩ maita merĩ matatũ ũtegũteithĩka ũmenye Ngai nĩ ahinga raini cirĩkũ nĩ kũrĩ andũ matũraga mitandao-inĩ matahe mbeca ciao itikaigana atũrahoyaga mitandao-inĩ mbeca itigeka atĩa mũtananyita ũhoro wake amba imurie kana mũndũ ũcio nĩkĩekire tondũ no nginya hakorwo he gĩtũmi ũroywo nĩ Karangũ ũkorwo nĩ Simon K ũkorwo nĩ ũrĩa ũngĩ wĩ mitandao-inĩ yothe na mbeca nĩ mirioni 1 na itirĩ ciaigana ndũyũrie nĩkĩ gĩtũmi we ndũramona gũkũ matũraga marĩraga ndĩnĩwe ndikuga na ũru he mũndũ ũmwe ndĩronire atwarĩtwo India hingo ndĩroririe Ngai atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ na nĩguo arĩ mwega rĩ nĩkĩ gĩathire nĩgetha thĩna ũyũ ũkamũkora tondũ niĩ njĩtĩkĩtie mũhunjia nĩwona ũguo huana ũngĩkora ngĩrogota maratathi bara nĩ ũndũ wa mamwe merĩa nderirwo nĩ Ngai njĩke ndikaneke njĩkĩte ũguo wanyona bara ona ndũkagerie kũndeithia tondũ niĩ nĩ kũhĩngĩcana tũhĩngĩcanĩte na Ngai andũ aingĩ maroka haha mitandao-inĩ marĩa andũ ega gospel angĩ nĩ ahunjia ũgacoka ũkona nĩ gĩitoo rĩmwe ũkona ta agũrũka kana gwathiĩ kaũndũ he handũ ahĩtanirie nĩgetha igũtha rĩu rĩmũkore rĩu angĩ nĩo arona gũkũ makiumĩra mitandao-inĩ tarĩu etagwo he mũndũ warĩ mũini wetagwo Mũtara atũraga kũ Mũtara maũndũ make matiathire wega nĩkĩekire nĩ maũndũ maingĩ makoragwo makururanĩtie rĩu ndũngĩmenya ũma tathikĩrĩria no ũguo huana o mũndũ nĩ amenya raini ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩte atĩa Biblia yaragia ũhoro wa kanitha mũgwanja ciĩ thĩinĩ wa Revelation Ngai angĩgwĩta wa kanitha wa mbere ũthiĩ wa gwatukania na kanitha wa gatano nĩ mwahĩngĩcana mũthuri kana mũndũrũme ũngĩmenyera nĩ ũthire kũhoerwo gũkũ wathiĩ kũhoerwo gũkũ wathiĩ kũhoerwo gũkũ wathiĩ kũhoerwo gũkũ wakĩria hunjia tano nĩ wagũrũka niĩ nona andũ ahonjaga haha nĩ kwĩ mũndũ ingĩkora haha njigue thamiri yakwa nĩ ĩrarega tũtonyane niĩ ndiaragia ndiikaragĩra ho nene tondũ ndiramenya mũndũ ũcio ona tũtegũtonyana he gĩtũmi ũngĩona mũndũ menyerete gũthiĩ mahoya gũkũ agathiĩ ũguo kaingĩ marigagia marĩa agũrũki na nĩo rĩu matũraga gũkũ moragia ũrĩa megwĩka na namba nene andũ arĩa ikaragĩria haha aingĩ mahuana ũguo tondũ mũndũ athiĩte kũrĩa hunjia othe gũtirĩ igongona atekĩte atĩa rĩu rĩ ũngĩkorwo wĩ mũhonoki nayo wa Ngai na wĩ mũihũrie na roho mũtheru rĩ Ngai akwĩre tiga gũthiĩ kũhũnga irũa rĩ nĩ ũthire kũhoya kĩrĩra gwa Korinũ nĩ ũthire kũhoya kĩrĩra kanitha-inĩ ũyũ nĩ ũthire kũhoya gĩkĩ kĩngĩ andũ acio marigagia gũkorwo marĩ agũrũki na ti ngoma magũrũkagia nĩ gũtukania mahinya tondũ makanitha maya mũgwanja ũrona makĩrwo haha thĩinĩ wa Revelation rĩ o kanitha harĩ mũraika ũrĩa wĩkaga atĩa na Ngai angĩgũcagũra akwĩre thiĩ kanitha A nayo thiĩ B na ũrĩa ũngĩ C wanjĩrie kuma A ũgĩthiĩ C wĩgue tondũ ciothe nĩ cia Ngai nĩkuo ũtukanagĩria haha gatagatĩ-inĩ gaka tondũ mahinya maya nĩ tondũ Ngai no akwĩre thiĩ ũkahoere andũ mahone wageria kũmahoera makarema tondũ ndũrĩ mũheo kĩheo kĩrĩkũ ta kĩnjĩre ũthiĩte nĩwe ũnjĩraga he mũndũ wathire kũhoera ndaimono akĩhũrwo rũhĩ ti rũhĩ nĩ mũkwanjũ agũthirwo ũgĩcerehũra gũtũ na akĩgũthwo kĩrĩa na nginya thaa ici nĩ atũirie kĩrema nĩkĩekaga gũthiĩ kũruta igongona rĩrĩa rĩtamwagĩrĩire rĩu naho hau andũ aya ũrona ingĩ makĩgũrũka gũkũ ũkaigua ng'ania tũramũhoera nĩ athire anga gũtwarwo China thibitarĩ rĩ
tamba yurie mundu ucio niki marekanire na Ngai ni tondu arathiete wega riri ringi no igwa ni ahiguka kai kurathire atia riri ringi ugithikiriria ri mundu ari toro na ndarauma Aidha tida ngania na hanyitekire na guko akirira nyumba ari wiki muini wa gospel no kurira ararira ekire atia ni marima maigana ingirite kai ukikira irimo ume uguo ndungiuma uguo we itago Evangelist Martin Ndungu na Ngai ni ajokirie ministry ya Maathai-ini na ndamikena tondu anjirire atiriri Maathai-ini kuura riri riu ndirenda urore wathii ukarora andu aria arwaru o itura riothe watonya ona waga kuhunjia uria wenyeji kundu kwi mundu murwaru mahoere kuu nikuo ndagucokia na ndirona geka wira kega ona ndirakihoera mitandao-ini no mararikirwo kiama mutumia umwe ndirahoire ira anjira ni ndetirwo kana gakwa na arute wira haha kana gakwa kena my sister na ndetirwo thimu ndahurirwo thimu nderwo ndengere tuthie tukatware thibitari nderwo tucemanie kona arahurira thimu ndiramwira ni tuhoe uigwe uria hari ndamuhoya ndakame ake 5-6 ndamuhoya ndiramwira ndatuma muraika wa kuhona kuu mwana ucio ndagathie thibitari tukinina ndeka thate ahurira nja ona ndahundurwo na guthiete ni kaona ni gathakire haya wabici kuroka gwakwa nduira umite UK aroka wabici marangora no na guo mwana athiaga ukauma itura riri bururi ugathie ungi mami wao ndaramenyaga ati no agirwo ni guthecithia mwana cindano moka nigetha riera ria gukurike atia magiukire mena wiki cigana ona riu maroka gwakwa na kana karwaru riu goka ri karoka kaingira wabici karakoma giti-ini reception ndamurio mwana agucoke mukuhane aroka nja ikauga komete na hau ndathie ndirakanyita guoko ndaigua gathithinite no ukigwa mundu athithinite he no horo ndira Ngai ndamuria ni mutwete thibitari arauga ndaigua wega ari nja matire ndare kindu kumaira arire matumbi matatu rucine na rimwe atahika ndiroria Ngai riu amoka na mwana murwaru wabici yakinyitikira haha kungikorwo kuri report iriku ni ndathie ndamuhoera ria mbere ndira Ngai ndumira muraika thecere mwana ucio cindano tukirikia kwaria naye wabici ino makiuma akorwo ari sawa turaikara igiri wabici iyo ta mathaa meri ithaa rigithira na nuthu ri karoka karanyitira murango-ini wa wabici riu yakwa karanjuria kahe handu kangithie kioro geteithie ndigacokeria Ngai ngatho ndagatwara kioro karathie na karaharwo karauma goka na karaninite muthenya mugima taira karite oyo goka karoka karaikara riu nyina hari ari nindiragurite chips tondu hetwa na turari nindetetie chips mukawa-ini riu karakora tu chips tutikarite karuga nindi chips karare irathira ndacoka riu wabici ri nindi soda ya Fanta riu njikira ngirathi-ini ngakanyua ndakoria kandika he tondu twetie chips mukawa-ini ira ndakahe cucu ngirathi ya soda karainekiriria ndacoka ndiona gakomera giti-ini uguo ndirakoria what's the problem karanjira moke makiuma kari gacangamuku riu macio nimo mawira maria ndireka atia hetwo ni Ngai uguo nie ngihoera mundu utangikorwo itukanitie lazima upone lazima no aria makorwo maregete roho wa Ngai ri ikoragwo iri njakara ingi itari mahoya ciguaga niguo ni ta guikia mwaki kundu ngikia mwaki mai-ini no ucine ndungicina riu ndari uguo tondu Ngai ni ahete privilege iyo Maathai-ini ndekire atia nduracokire riu mwaigua ndira kioneka gwa Simon K ri na gwakwa wabici ri mumenyaga wira igra no ni gucoka wikira video na ngeka atia mkinikosa nitakuwa naweka video kiasi na guku gwa Simon K ndahota tondu nake Ngai angianjia gugutuma ugwati ukaga warega guthie agukiragira ukona tari mwago niguo agukire ria mbere akona tari mwago ria keri ukona tari mwago ria gagatatu agakuigira account-ini no agathie na mbere gukuhe wira ungi uguo uria Ngai akwira wike ri twika mwega wa gwathika nigetha nake Ngai akuhe gia kuria na gia kunyua na waheo wira ni Ngai ma Ngai akurathima tigana na atumia na athuri tiga kwenda na wakorwo ni ukinyitie miaka 60 kana 45 na nduri muthuri nduri ikanira kana tuge atia tari muthuri wa mutumia wa miaka 45 ungimwira kumurutira muthuri ko ni undu mwina hinya na no marenda mundu ni muthuri wake ni akuire ena miaka 50 ni arenda muthuri ekuma ko ni undu ina niki kugiria wagane
yakwagana ogito uyu wa keri na wa keri matireka atia niguo riu ri mundu angienda tani angirutirwo ku kana tawe Saimo no akioire muthuri wene no ire muthuri wene riu ri he andu hakinyaga ai ugetikira uguo niguo kuri ugaikara wega thiini inu ni ndi mwanake ingiorotire bobo ino uku yakuaga ingiorotire nyoko uguo yakuagira hau riu ri kihiko ni giukaga gikaruta kindu tondu nduri hingo ngigaira kwa muci waku no twike wi mwega kia kwa Ngai riu ni hingo ndiraigua riu ministry ro ndari nayo kianjiria gucoka tondu macembe mothe ni njikite acia banjirie gucoka store riu ni ndio autinda ngitwo mbibu kwa nga mbibu tuthie tunyitanite guoko ni inyu mwe hau niguo miaka ni roka riu andu a miaka cigice manjira ui muhunjia nduhoere na hinya orire no wagire andiagaga andu iganona niguo riu ri nduhoere na hinya orire no wagire ndimerathi one ndagitari akwira unyue dawa wike atia niguo tondu kawaida ni kawaida wakinya 60 riu menya nduri na megutha uria ureguthaga wi mwanake no unyuire dawa niguo simple. Evangelist Martin Ndungu, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. 0721 735 498 na mulole tuhoere bururi utikage hara tugithie githurano please. Mungu awabariki sana. Amen. Yes. God bless you so much na tunawapenda sana. Muge na ihinda riega. Asante. Thank you. Hi guys, welcome to SkyMark Creative Training Institute, and here we learn film and media production, DJing, creative videography and photography, journalism, ICT and computer studies, 2D and 3D animation, graphic design. We are located in Ruiru OJ, opposite Tatu City, along BTL Road. Tupata Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Welcome to SkyMark Creative Training Institute, empowering